Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega rwa mũthĩ wa Friday, na ngũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa ceceni ya Mwangaza wa Neno FM. Gũkũ nĩ ceceni ya kĩrĩgĩrĩro gĩaku. Mũthenya ta wa ũmũthĩ twĩkĩrĩko atĩ cikwĩhanda mathaa mangĩ ta maya. Ndungata ya Ngai Pastor Edward Mwai akoragwo arĩ thĩinĩ wa studio hamwe na mũruna wakwa wa Njikũ wa Mbogo, nĩgetha tũkarika gũkorwo tũgĩthathaũranĩrio kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩkũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Kanya Ndeto, mwĩhoko wakwa ũrĩa atĩ Mwathani nĩ akũigĩte wega. Karibu sana, na ngĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mũrathime. Na nĩ ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa Kĩheo TV Jumamothi ya ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo. Ngai kũnyita ũgeni harĩa hothe ũratwamũkĩra we mwĩroreri wa Kĩheo TV, we wĩ thĩinĩ wa bũrũri wĩna kanya ga gũkorwo ũgĩtwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni-inĩ yaku ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku, na oho we wĩ nja ya bũrũri ũkagĩa na kanya ga gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria iria nĩcio Kĩheo TV Facebook na oho mwena wa YouTube ya Kĩheo TV tũkĩrĩ live. Ngũnyite ũgeni, njĩtagwo Wanjikũ wa Mbogo, na tũgĩcoka thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa tũrarĩ nayo, tũnyite ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai ũgeni Na nĩguo. nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia imwe cia ciũria iria twamũkĩrire. Hatarĩ nganja, karibu sana ndungata ya Ngai Pastor Edward Mwai thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ ndakena mũno, Wanjikũ wa Kinyanjui Asante. na Wanjikũ wa Mbogo. Ngai amũrathime. Amen. Na ndageithia aroreri aitũ arĩa othe maratũrorera na arĩa maratũthikĩrĩria. Ngai aromũrathima. Wĩna andũ a mĩtambo mwamageithia? Nĩ Aya mĩtambo. Twamageithia. Andũ aya nĩ abatai. Nĩguo. Nĩ ũngĩikara hau warie marage gũkuoya, Nĩguo. rĩu kĩndũ gĩgĩthiĩ. Nĩguo. Koguo andũ acio ũkamacokagĩria ngatho, na ũkaugaga nĩ ega, Nĩguo. na magakenaga ũkamaroraga wega. Nĩguo. Ũkĩnyua chai ũkamahe gĩkombe gĩa chai, ũngĩenda magũthũkĩrie, no magũthũkĩrie aya ti andũ ega. Koguo nĩ ndakena mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndagwa Ngai witũ amũrathime na Amen. mwĩke maũndũ mega. Nĩguo. Na Ngai no mwega, nona rĩu twĩ mweri wa gatandatũ Nĩguo. na nĩ kũraura. Na mbura Ĩĩ, nĩ Ngai nĩ mwega. ĩtandanĩte. Tũkũrĩa irio ĩ. Ĩĩ, Ngai gatarĩ wa bata. Na gũkũ wathi marakiuga atĩ nĩ mboco marahũra. Hĩni. Ĩĩ. Ona ndarĩ na andũ marokĩte gũkũ kuma na gũkũ gwitũ Nyanyuki ĩ, maumĩte kanitha ĩtagwo Matanya ĩ, maraugire kwao mboco na waru nĩ mararĩa. Rĩu no mbembe tũtirĩ. No mbembe Twetereire. twetereire. Andũ mekũhũna ĩ. Nĩkĩu ona nĩ gĩtoero kĩiganu. Nĩ kwega. Waru na mboco. Nĩ kwega. Nĩguo. Nĩ kwega na nĩ gũkwagĩra. Nĩguo. Rĩrĩa wonaga maũndũ me maritũ rĩ, kana ũkona andũ ta thirikari ta ĩtaratũigua rĩ, nĩrĩo Ngai okaga. Nĩguo. Ngai agoka mwena ũyũ, thirikari ĩgoka mwena ũyũ, ũhotani ũkonekana. Nĩ ma. Koguo nĩ ngenete mũno. Otherwise nĩ ndamũthikĩrĩirie mũthenya wa Friday. gatano na mũthenya wa Jumamothi rũcinĩ, na andũ marĩ na message nyingĩ mũno njega njega. Ta rĩu nginya mũndũ ũgwĩtwo Nicholas rĩ, nĩ oragia ciũria nyingĩ mũno, na ngĩmenya ici no ngacokia. Nĩ ndathikagĩrĩria na ndĩmũthikagĩrĩria mũno, na Asante. nĩ ngenaga mũno Nĩguo. tondũ nĩ menyaga tũrateithia andũ aingĩ na ngoro nyingĩ. Na nĩ ndĩreririe andũ atĩrĩrĩ, Wanjikũ, mũndũ wothe wĩna mũciari na nĩ aciarirwo, kana nĩ mũrogi kana nĩ mũndũ mwega, athiĩ akone nyina. Nĩguo. Na kĩũria kĩu rĩ, ona ngwĩciria no ũreyũria, Ĩĩ. Ĩ ũngĩkorwo waciarirwo nĩ mũtumia mũrogi rĩ, kana baba mũrogi rĩ, Kana baba mũrogi. Ũgwĩka atĩa? Ehe. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũciari ũcio narĩ mũrogi rĩ, nĩ wakũrerire? Nĩwe. Nĩ wakuongithirie? Nĩwe. Nĩ wakũheire ndanuko? Nĩwe. E bata ũmũrore ona e mũrogi. Harĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Saũlũ arĩ mũru mũno na nĩendaga kũraga Daudi, no Daudi augire atĩrĩrĩ, ndingĩtambũrũkia guoko gwakwa hũrana na Saũlũ, tondũ Saũlũ rĩ nĩ baba witũ. Kwanja mukaga baba wakwa, andũ makwĩraga ndĩ mũru, niĩ ũmũthĩ ngũneanĩtwo moko-inĩ no ndineka atĩa? No ndinakũraga. Koguo mũciari rĩ, atikuga twaciari aciari ega mũno, ti ega, nĩ oru mũno. Twĩna aciari oru na ega, no mũciari ona e mũrogi nĩ mũciari waku. Ndirauga ũrogi nĩ mwega, nĩ mũru mũno, icio nĩcio tũkwaria ũmũthĩ. No mũrogi rĩ, ona akĩũmbwo rĩ, Ngai no amenyaga. Na nĩwe ũmwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũguo. Ona mũndũ ũrĩa ũkũraga, ona thũ yaku rĩ, akĩrĩ Ngai wamĩũmbire. Noguo. Githĩ tiguo? Koguo Mũciari mũrore, na ndĩraugire atĩrĩ, ũngĩmenya mũndũ nĩ ekuoya mbeca kũhetũra kwa mũndũ mũgo rĩ, toya mbeca icio ĩ, wĩkĩre thimũ-inĩ ũmũtũmĩre. Wa kerĩ, wakorwo nĩ nguo rĩ, ndũkanahe mũndũ nguo ũrutĩte mwĩrĩ waku angĩkorwo ndũramwĩtĩkia. Mũgũrĩre nguo njerũ, tondũ ndaugire atĩrĩrĩ, nguo yothe yumĩte mwĩrĩ waku rĩ, ĩna kĩruru gĩaku. Koguo ĩna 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 point of contact. Ĩni ĩna mbica yaku, no ĩtwarwo kũrĩa na ike magongona. Koguo wagĩrĩire kuoya nguo ũramenya ndĩrĩ yekĩrwo nĩ mũndũ, ũmũnengere. Ĩ haha ũguo ha mbeca rĩ, ĩ ũngĩgũra shopping wage gũtinda ũheanĩte mbeca, ũgũre indo? Ona indo nĩ njega mũno, no rĩu rĩ, to maũndũ mothe makenda matarenda, marenda irio, nĩ arabatara mbeca, tondũ he kaũndũ angĩenda, kana hihi tukiuge atĩrĩ ti ũru, no ũkĩmũrie nĩkĩ ũrenda gwĩka. Wakorwo nĩ kagombe ũmũgũrĩre, wakorwo nĩ kabũri ũmũgũrĩre, wakorwo nĩ irio ũmũgũrĩre. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ wamũteithia. Na nguo nĩ wamũgũrĩra, ona mbeca ikĩrĩ ciake. Niĩ ona ũngĩkĩhe gĩa kũrĩa rĩ, na ũhe nguo rĩ, ũhe kagombe ngamage iria rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ndĩrakĩenda? Hatirĩ. Nĩ ndiakĩrathimwo. Koguo to nginya one mũndũ mbeca, kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩka. Koguo reke ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ nĩ marore aciari ao. Please. Ũcio nĩ ũndũ wa bata. Ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ marĩo nĩ kĩrumi na manjie ũndũ ũkaga kũgacĩra, tondũ kĩrĩro kĩa mũciari Ngai nĩ agĩthikagĩrĩra hinya mũno, tondũ maandĩko kuma kĩambĩrĩria Ngai augire atĩrĩ, mũciari rĩ, nĩ Ngai waku wake. Wa kerĩ. Githĩ Ngai ndakĩmenyete ũguo? Rora mũciari. Handũ haha ũguo ha gũthiĩ kũrora aciari, pastor rĩ, thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ maroka, na ũkona andũ nĩ marathondeka ikundi, ũkona niĩ na Wanjikũ wa Mbogo na timu ĩno ũguo a Eriki na Karimba na Marikio na Gacara, ũkona nĩ twathondeka gĩkundi, tũkoiga twathiĩ parental blessing ya Gacara, twĩta arata ake, tũkamũtwara kwao, tũkaruta mbeca, tũkamũteithĩrĩria, twamũtwara athiĩ akahoe kĩrathimo. Kaũndũ kau nako atĩa? Ah, nguga atĩrĩrĩ, kena maũndũ maingĩ mega na moru. Mega na kĩ? Na moru. Wa mbere, gũtwarwo nĩ arata rĩ, ona thoni, githĩ mũndũ agĩtwaragwo thoni? Githĩ mũndũ agĩtwaragwo athiĩ akaracie na agatwarwo nĩ arata? Ndirenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ gũthiĩ na arata rĩ, kwanyu rĩ, nĩ ũru. No rĩrĩ, arata ũmoĩ atĩa, na ũrata wanyu ũhana atĩa? Tondũ ũngĩrora mũno rĩ, andũ aingĩ manathiĩ tũmwĩre tona kĩrĩ, andũ aingĩ nĩ mathiraga mũno, na angĩ magakua, angĩ ngari igeka manjari, na kĩrĩa kĩũru mũno rĩ, ti gũthiĩ, nĩ magongona marĩa marutwo. Magongona marĩa marutwo harĩa rĩ, nĩ ma mũthemba ũrĩkũ? Koguo andũ nĩ mekwenda mamenye atĩrĩrĩ, tũrathiĩ nau nau, wĩtĩkio witũ nĩ ũhanaine, twathiĩ gwĩka atĩa? Twathiĩ kũruta magongona mahana atĩa? Ona ũthoni, andũ nĩ mekwenda ona magĩthiĩ kũracia rĩ, mũciĩ ũcio wanyu mũrathiĩ rĩ, harĩ ũndũ ndĩrerire andũ, ona mũndũ akĩgũrana rĩ, ta nĩ amenye kũrĩa aragũrana rĩ, andũ acio marutaga magongona mahana atĩa, tondũ kwa andũ metĩkĩtie na njarie ma, atĩ ndũngĩthiĩ mũciĩ ũtarutĩte njohi. Githĩ tiguo? Niĩ ndĩ mũhonoku, ndinyuaga njohi. Gwakwa gũkũrehwo njohi ĩke atĩa? Koguo magongona marĩa tũraruta rĩ, nĩ tũmenye mahana atĩa. Mwana rĩ, wathiĩ kũmũinĩra, aithiĩ kũinwo na njohi, ũrĩ mũhonoki? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ĩ kũngĩkinya atĩ rĩu nĩ mũciari ũyũ ũguo, nĩ tuge rĩu nĩ tuge Marikio nĩwe baba witũ, na we nĩ aretia njohi, na niĩ mũthuri wakwa nĩ mũhonoki, na niĩ ndĩ mũhonoki, rĩu kũrĩa gwitũ nĩ kũretio njohi na ithuĩ tũrĩ Akristiano, Ngwenda kuga tũgwĩka atĩa atĩrĩrĩ, na mũciari nĩ ngwenda aretia kuga atĩrĩ, njohi? Wanjikũ, we rĩ, ndwĩ mũciari ũrĩa we arendwo njohi na endwo kũruta njohi, ndũgĩke atĩrĩrĩ, ĩkĩra mbeca ciaku thimũ-inĩ, mwĩre niĩ ndigakua njohi tondũ wĩtĩkio wakwa ndwĩkĩte atĩa? Ndũnjĩtĩkĩrĩtie. Ndiona nake nĩ wĩtĩkio naguo. Na niĩ na wĩtĩkio wakwa nĩ ndagũtũmĩra. Ũrĩa mũkwenda gwĩka ĩkai, no niĩ ndirĩ kĩ. We nĩ mbeca watũma, ti njohi wagũra. Githĩ tiguo? We akũgũra njohi rĩ, nĩ hake. No we kũrĩ njohi wahutia? Aca. Kũrĩ njohi wakua? Aca. Koguo nĩ kwenda kũgũtheria hau nĩgetha rĩrĩ, tũtigatuĩke atĩrĩrĩ, nĩ twatiga aciari na gĩthĩna, nao nĩ matũingĩria thĩna-inĩ. Ta rĩu he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ gwitũ rĩ, ũthoni rĩ, no nginya tũite mbũri. Tũite kĩ? Mbũri. Mbũri ici cia kũruta ngorima na kĩ. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ haha, thĩinĩ wa mbuku ya Lawi, ndũkanarĩe mbũri ĩtaitĩtwo thaka thakame. Na mbũri ya gũitwo nĩ njita thakame? Aca. Niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra. Aca. Na niĩ ndĩrakĩrũmĩra maandĩko. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma ũngai na ũgĩkũyũ, ona ithuĩ tũkĩrĩ Gĩkũyũ, ona ikĩrĩ mũgĩkũyũ. Ndĩretwo nĩ cũcũ na guka. Niĩ ona ndikĩreretwo nĩ aciari, ndĩretwo nĩ guka na cũcũ. Agĩkũyũ. Karĩng'a arĩa moĩ Gĩkũyũ. Nĩguo. In fact, guka witũ rĩ, nĩwe warutaga andũ Gĩkũyũ cukuru. Ah. Koguo nĩoĩ na nĩ njũĩ Nĩguo. Gĩkũyũ, no atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkĩririe Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro kĩ Wa ngoro na nĩ yaku. ndauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrahikania rĩ, tamba ũmenye mũndũ ũcio mũrahikania rĩ, ko marutaga magongona mahana atĩa. Mahana atĩa. Mũtikanakije Nĩguo. gwĩtio magongona mũtangĩhota. Wow, uma na kĩũria. Nyuma na ciũria ona nĩ Thank nyingĩ you. mũno. Ah, tũkĩambĩrĩria na ciũria iria ciatũmirwo nĩ andũ arĩa marĩ mwena wa live, mũndũ gwĩtwo Esi Mugendi akaiga atĩrĩrĩ, tũngĩmenya atĩa nĩ ngoma ũhoire rũtha? Koguo magerio mothe makoragwo ngoma ahoete rũtha? Hapana, ti maũndũ mothe ngoma ũheaga rũtha. Wa mbere rĩ, Jesu augaga tũkue mũtharaba. Nĩguo. Gũkua mũtharaba nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũkũhĩtũkĩra maũndũ maritũ na magerio mokaga nĩ nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Nĩguo. Tarĩu nĩgetha ũthiĩ cukuru rĩ, ũthiaga cukuru tondũ nĩ ngoma ũrakũgeria? Aca. Ũthiaga nĩgetha ũgerio, ũkahĩtũka. Koguo ona mũtũrĩre tũrĩ rĩ, Ngai, ona Ngai we mwene no akũrehere magerio. Koguo kwĩ magerio ma Ngai na Ngai na kwĩ ndarehaga marĩa ma Ngai caitani. Ndarehaga magerio ma gũkũraga, arehaga magerio ma gũkũgeria. Ta rĩu kwa mfano rĩ, Ngai nĩ wende kũmenya kana nĩ ũmwĩtĩkĩtie, kana thĩna ũngĩũka rĩ, no ũmũtige. Githĩ tiguo? Nĩguo. No Ngai we mwene rĩ, ndangĩrehe magerio kũrĩ we. Arekagĩrĩria mwenye magerio akũgerie. Anyita rĩu? Ta rĩu kwa mfano rĩ, githĩ ngoma ndathire kũrĩ Aibu? Githĩ ndahoya rũtha? Era Ngai ta mũhutie. Nĩguo Ngai amũkĩmwĩra, we rĩ, niĩ Ngai ndahutirie Aibu. Erire Nĩ ngoma, rũtha nĩ heanire. ndakũhe rũtha, thiĩ ũmũgerie. No na thiĩ ũmũge Thiĩ ũmũgerie. No ndũkahutie ngoro Ngoro yake koguo ũtigane Ngai nayo. no arekererie magerio, no ndagũka ĩkũrekereria mũcukani, tondũ Ngai rĩ, nĩ mũthingu na nĩ mũtheru, arekereria ũrĩa nĩgetha akũgerie, na wahotana ũrĩ wake. Tondũ moragia atĩrĩrĩ, nĩ kwaya gũkorwo hihi mathĩna marĩa andũ mageragĩra nĩ ngoma ũkoragwo ahoete rũtha? Mũno mũno mũno. Ũkwanja ta rĩu ũrĩ mũhonoku na ũrũgamĩte wega rĩ, ngoma nĩ ahoyaga rũtha mũno mũno na agakũgĩrĩra njĩra ciothe, na ngoma noke ta rĩu wĩtĩkĩtie biũ. Ta rĩu ũngĩkarora andũ arĩa othe ahonoku rĩ, ona kuma kĩambĩrĩria rĩ, maũndũ matiathiaga wega. Ta rĩu tũcoke kũrĩ Ibrahimu, baba witũ wa wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio. Ithe tiguo? Wa mbere rĩ, magerio make marĩ mũtumia ndagĩire mwana, arĩ thata. Twathiĩ kwĩ mũriũ Isaka rĩ, mũtumia wake arĩ thata. Twathiĩ kũrĩ Jakubu rĩ, mũtumia wake arĩ thata. Ngũrie kĩũria, nĩ ngoma arehete nĩ ngoma areheire ũthata ũcio? Aca. Githĩ tuona Ngai nĩ areka ũndũ ũcio ũhanĩke? No ti kuga atĩrĩrĩ, ndakaumĩra. Ngai aramũgeria na ta reke tuge atĩrĩrĩ, ithe witũ o wĩtĩkio rĩ, Ibrahimu rĩ, Ngai amwĩrire amũhe mwana rĩ, aje kũmwĩra thiĩ ũrute mwana ũcio igongo Igongona. Nĩ ngoma amwĩrire ũrute mwana ũcio? Aca. Nĩ Ona hau Ngai. no Ngai wamũgeragia. Nĩ kĩgeranio kĩa Ngai, nondũ Ngai nĩ endaga kũmenya wĩtĩkio wake, nĩgetha amũtue ithe wa rũrĩrĩ, amũtue ithe wa kĩ? Ithe wa rũrĩrĩ. Korwo ndageririe ũndũ ũcio na ahotane rĩ, ta rĩu amwĩre atĩrĩrĩ, ũndutĩre igongona mwana ũcio waku wete. Athiĩ amwĩre atĩrĩrĩ, rĩu ndũkarute mũrũguo, ta rora harĩa mbere yaku, ruta mbũri ĩrĩa igongona. Agĩcoka akĩmwĩra, kuma ũmũthĩ ũgũtuĩka ithe wa rũrĩ Wa rũrĩrĩ. Na ũkũrathimwo ta igũrũ na thĩ, ta njata cia matu-inĩ Ta njata cia na mũthanga wa rĩrĩ. No arehete magerio maya nĩgetha arute mũriũ igongona nĩ Nĩ Ngai. Ngai. Githĩ tiguo? Ibrahimu na Isaka na Jakubu rĩ, matiagĩire ciana. No arehe magerio? Nĩ Ngai. Very good. Ti maũndũ mothe ngoma arehaga. No ngoma arehaga marĩa ma gũkũnina, tondũ nĩ endaga gũkũnina kũrute wega. Wega. No he mangĩ marehagwo nĩgetha Ngai akegocithia. Jesu akĩambwo mũtharaba-inĩ rĩ, Ngai ndamenyaga? Nĩ amenyaga. Atũrirwo mũtharaba-inĩ Ngai akĩmenyaga. Aheanĩte akĩheana, nake Jesu akeruta, agĩthiĩ mũtharaba-inĩ nĩgetha ũhotani wonekane. Ũmũthĩ tũtingiuga twahotanire, Jesu agĩkorwo ndahotanire. Koguo magerio marĩa tũrehagĩrwo rĩ, nĩgetha tuone ũhotani. Na nĩkĩo tũragwo atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mũgatua ũhotani mwahotana. Koguo magerio nĩ makĩ? Nĩ marĩa thingu. Very good. Asante. Mũndũ gwĩtwo Cleo John akaiga atĩrĩrĩ, ũngĩhoya Ngai ũndũ age gwĩka, nĩ kuonania ndakwendete? Aca, Ngai nĩ akwendete. Yagĩkorwo amũhe ũndũ ta rĩu rĩ, kwa mfano rĩ, tũheane mfano Kariba rĩ, akorwo arakũhoya ũhike, akũhikie, nĩguo nake Ngai arona agĩrĩire kũhikia wa mbogo, nĩguo nĩ kuonania atĩ Ngai ndakwendete? Yangĩkorwo we nake ngoro yaku nĩ mũtingĩhotana, we rĩngĩ ũrĩ marakara kariba, nĩ wa marakara, nake Ngai anamenya Wanjikũ rĩngĩ ndarĩ marakara, arenda kũmũhe ngoro ĩmũcokagia mũciĩ. Ngai nĩ endia no ũhoe metha ĩno, ithe tiguo? No Ngai ndarenda ũgĩe metha ĩno, arenda kũhe metha ĩngĩ ya igũrũ. Ya igũrũ gũkĩra No ũguo. ũkorwo ũrenda kanini, na nginya ũgakũhe ndege. Koguo maũndũ mamwe nĩ tũhoyaga, no tũhoya na njĩra ya kwaga ũmenyo na tũkana kwa kũhoya na ũgĩ, na nĩkĩo twendaga atĩrĩ, tũkĩhoya rĩ, tũkeraga roho wa Ngai tũteithie kũhoya, tondũ rĩmwe, Wanjikũ, nĩ tũhoyaga mahoya, tũkahoya kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Nonyita? Ta rĩu Ona tũtiũĩ kũhoya. Tũtiũĩ kũhoya. Ta rĩu reke ngĩkwĩre, Wanjikũ, na nĩ njĩraga anake aitũ, kũrĩ andũ anake aitũ maikirie kĩrĩa gĩtagĩrĩire kana makĩhikio nĩ kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Nonyita? Wa mbere, we kana o Wanjikũ ũyũ akĩona mbogo, mbogo nĩ mũrũngu kana nĩ mũthuri kana nĩ Mũthuri. Mũthuri akĩona mbogo, agĩthire akĩhinga, akĩima, agĩtia mbogo. Nĩguo nĩ Ngai wamũheire mbogo? Nĩwe wetia. Nĩwe wetia mbogo, nĩ Ngai wamũhe kĩ? Ti Ngai No rĩu wamũhe. no atũre anegenagia Ngai, akĩũragia Ngai ciũria, no nĩwe wetirie mbo. Nĩwe wetirie. No nĩ Ngai wamũheire? Nĩ Ngai wamũheire. Ehe, ti Ngai wamũhe. Nĩ niĩ ndetirie. Nĩ wetirie, nake Ngai agĩtĩkĩra. Ihoya wakĩhoya, nake Ngai agetĩkĩra, no ti Ngai Ti wakũhe. Wendi wa Ngai. Kũrĩ andũ metirio nĩ atumia, mũtumia akĩhinga, agĩtia, naigua, agĩtia kariba, kariba nake ngoro yake no ndĩngĩ ndeiguĩte kĩroho rĩ, kariba agĩtĩkĩra. Rĩu kariba rĩ, etĩkĩrire, nĩ gwĩtio etirio. Rĩu kariba ona angĩrĩa nĩ thĩna, nĩ gwĩtio eti. Nĩ gwĩtio. No ndoĩ nĩ gwĩtio, no nĩ etĩkĩrire nĩ Ngai, no tinga No ti tondũ Ngai. nake ndahoire akĩũria Ngai kana nĩguo. Koguo na njoke njuge atĩrĩrĩ, ti maũndũ mothe Ngai angĩkũhe, tondũ kũrĩ maũndũ angĩkũhe ume wega-inĩ wa Ngai. Ah. Iceni. Atĩ ti maũndũ mothe Ti Ngai maũndũ mothe angĩkũhe. Ngai angĩkũhingĩria, tondũ kũrĩ maũndũ ũngĩtia na makorwo ona maũndũ macio nĩmo magakũruta wega-inĩ wa Ngai. Koguo Ngai nĩ aramenya ũndũ ũyũ ngũmũima purposely, tondũ ndamũhe mũndũ ũyũ nĩ tuoranwo wa kerĩ, kwĩ maũndũ Ngai angĩamba arege gũkũhingĩria nĩgetha ũmũcarie, tondũ nĩ wagacĩra na wakinya. Ta rĩu reke ngĩkwĩre, niĩ Pastor Mwai, Ngai no ahe indo, ahe ngari, ahe nyũmba, ahe ciana, anjĩke maũndũ mothe, no anyime kĩndũ kĩmwe nĩgetha ndĩmũcaragie, tondũ ndagacĩra mũno nĩ ngamũtiga. Waiganĩra. Ndaiganĩra mũno nĩ ngamũtiga. Nĩ ũkariganĩrwo Na nĩ nĩkĩo Ngai. mũini ũmwe augire atĩrĩrĩ, Ngai, ndakũhoya ĩ, ndũkahe nyingĩ ngũrume, ndũkahe tũnini ngũcambie. Cia kũigana. He cia kũigana. Ĩhĩ, he twa kũiga. Cia Tondũ kũigana. rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, kũrĩ handũ mũndũ akinyaga akariganĩrwo nĩ Ngai. Na wa ndĩraugire, Wanjikũ, nona andũ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno, andũ acio mangĩtoka nĩ ũru mũno. Aya rĩri. Narĩ kĩũria gũcokia, ndaigire Wanjikũ auga atĩrĩrĩ, Arĩri. Andũ aya kĩngĩ nĩ ngũcokia, Wanjikũ oririo atĩrĩrĩ, pastor, na nĩguo niĩ ndĩraga, ona niko nĩ akwĩrire, na nĩguo niĩ ndĩraga rĩ, maithori macio nĩ matũ. Tareke ngwĩre, he maithori maita merĩ. Maithori ma mbere nĩ mũndũ akĩrĩrĩra kĩndũ arenda, na harĩ ũrĩraga nĩgetha Ngai amũigue. Githĩ tiguo? No ũrarĩra na rĩngĩ wĩna kanyamũ kanini, kau kanini rĩ, ndũrautĩra Ngai. Ta rĩu rĩ, nĩgetha Ngai akwamini na agwĩtĩkie rĩ, Ngai akũheaga kanyamũ kanini, ona nĩ waiganĩra rĩ, kana nĩ warũgama nake rĩ, rũciũ agakuongerera. Ũkehokeka na kau kau kanini. Ũkĩhokeka. Nĩkĩ gĩatũmire Jesu gatagatĩ ka andũ arĩa mothe matwarĩte mbeca harĩa onire mũtumia ũcio ũmwe wa ndigwa nĩwe uta mbeca nyingĩ? Tondũ nĩ aiganĩre na kĩrĩa ena kĩ. Nĩehokekire na kĩrĩa kĩnini ahetwo. Rĩu kĩũria kĩu, ũndũ nĩ wanjũria rĩ, hĩndĩ ĩyo twahunjagia, tondũ kĩũria kĩu kĩũria tũkĩhunjia rĩ, na harĩ ũndũ ndaririe na ndikana nĩ mwanyitire. Petero rĩ, Jesu amwĩre atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũtege thamaki, ũke ũndutĩre ciaku. Ciakwa na ciakwa na ciaku. Ciaku. Agire kwĩra akautĩre brother ciake nĩkĩ cia Jesu? Jesu agire kuga rutĩra mami na rutĩra brother ciaku. Ndaugire atĩrĩrĩ, Ngai angĩona tũrĩ value mbere yake, nĩ agũtigaga. Na Ngai ndaroraga atĩ mũndũ ũndũ wa gũtonga kana gũthĩna. O mũndũ nĩ arĩ level ya thĩna na level ya ũtonga. Ndũngĩtuĩka atĩ wĩra waku no kũrĩragĩra Ngai maithori, Ĩ, no Ngai ndũrĩ he, Ngai he, he Ngai Ngai he. no we ndũrĩ watambũrũkia guoko Ndũrĩ ũroiga kwĩ ke Ngai. nĩ ndagũcokeria. Ngai ndauga atĩrĩrĩ, kanini nako rĩ, nĩ ndakũrutĩra. Nĩũramenya tũkiugaga atĩ nĩ akoragwo arutĩte harĩa gĩcunjĩ-inĩ gĩa ikũmi. Ha? Ĩ, gĩcunjĩ-inĩ gĩa ikũmi. Wakaruta. Ĩ, Ngai rĩu agĩtwĩraga ningĩ tũmũcokerie gĩcunjĩ. Ũtakĩrutaga no kũrĩra. Nĩrutĩte kana no kũrĩra. Twĩkaga atĩrĩ ithuĩ, nĩ wanjikũ no twandĩkwo mĩcara onawe na ũrĩa ũngĩ. Twĩkaga twahota ithiĩ rĩ, twanjagia kũhe Ngai mathĩna maitũ. Ĩ, Ngai nĩ waririkana. Ngai understand Ngai yo nawe. Understand yo na mwana ndithiĩte cukuru. Ngai understand yo na ndigũrĩte nguo. We Ngai We ngombithia. Ngai ngombithia na ndũcokagia. Rĩu rĩ, thĩna woka ũkanjia gũthiĩ kũrĩragĩra harĩa nĩguo Nĩma. ngwĩrire ũrarĩra kĩmira, "Oi, Ngai ũndirikane, Ngai ũndirikane, Ngai ũhe." No rĩrĩa Ngai akũheire kau kĩnini rĩ, ndwamũheire. Rĩu nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ ya kĩmira. Onawe rĩ, kau kanini wĩnako Kĩu rĩ, kĩnini tu wĩnakĩo, ndũkĩririkanie Ngai, ndũkĩhe Ngai, nĩgetha nake Ngai ũkamwĩra, "Ĩ, Ngai ndwaheire Rĩu kanini." Gĩkĩ kĩnini, mama pastor, na kĩraigana o mahũthĩro ma gwakwa na nginya gĩtiraigana rĩ. Ah, atĩrĩrĩ, ona Nokĩo rĩu ningĩ gĩkĩ ngũcoka o. Angĩkorwo gĩkĩ nĩ ndũkaruta rĩ, ona icio nyingĩ ndũkaruta. Ta reke ngwĩre, ũngĩaga kũiganĩra na njuge ũguo na njĩra ciari na kanyamũ gaka ũgakarora, mũciari ndũkanahenio nĩ mwana atĩ nĩ agagũteithia rĩrĩa agatonga. Ndagagũteithia. Wanjikũ, angĩkorwo ndũteithagia mami wanyu na ciringi 1000, ona wagĩa 100,000 ndũkamũhe. Atĩrĩrĩ pastor, na njĩra ĩngĩ nĩ kuga o ũrĩa wĩna nini wĩhokeke nacio, waingĩha na nyingĩ ningĩ wĩhokeke Mũciari nacio. ndakanahenio nĩ mũndũ atĩ mami witũ ndirĩ kĩndũ, ndagĩa rĩ nĩngagwakĩra, Nĩngagũteithia. ndagĩa rĩ nĩngakũgũrĩra. Nĩ maheni. Mũndũ ũgũteithia mũndũ na mũndũ mũtana ahũthagĩra ũtana ũcio wake mũnini. Nduĩka nĩ wanyita. Nĩndĩranyita. Atĩ ti wĩingĩ wa Ti ũingĩ. kĩndũ, Aca. Ta ngoro ĩyo ya Na kwenda gwĩka na guo. ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, Wanjikũ, na njuge na Gĩkũyũ rĩu tondũ ndĩraria na Gĩthweri. Niĩ ndĩrerire nginya acirika akwa, wakorwo mũndũ ena mũciari, rĩrĩa athiĩ kuona mũciari, ona kwahoteka ona gĩa kũruta taithi mweri ũcio, Ngai nĩ akamũrathima. Ma nĩ akamũrathima, tondũ rĩrĩ akĩrĩ Ngai wa kerĩ. Wagĩtwarĩra Ngai, wagĩtwarĩra Ngai wa kerĩ, mũtwarĩra mũciari. Na nĩkĩo nginya ona kanitha hunjia mena thĩna mũingĩ, tondũ matiraga andũ mathiĩ makone aciari. O marenda kũrĩa, no mũciari wa mũciĩ akahũta. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, na nguga ũguo na njuge ũmũthĩ, angĩkorwo ĩ pastor, ũrathiĩ ũgathĩnjĩrwo ngũkũ Ĩni na matumbĩ na mothe mũciari ma kũrĩa kienyeji. Mũciari kũrĩa no thĩna ona kĩrumi kwĩ Ngai. Atĩ nĩ kaba thiĩ ngũre thuti ndwarĩre mũhunjie na kĩratũ kĩrĩa kĩa Niĩ goro mũno. ndũkanandehere na Na mũciĩ ndũkanahe. baba ekĩraga silipa ya Tauga red na ya ndũka blue. Ona ũngĩkagĩa 1,000,000, angĩkorwo ndũroraga mũciari waku, ndũkanahe. Ĩ, ndũkanahe. Atĩ nginya in case Ũrakĩnumithia. kũngĩhanĩka kaũndũ mũciĩ. Ndũkanahe, nĩwanumithia mũciari. Nĩkĩ ambe arie na nyue? Na ti kũndũ kũingĩ, Wanjikũ, gĩthomo ta gĩkĩ Ĩ, kĩrario. Nĩguo Kwĩna hinya mũno. Wanjikũ, Kwĩna hinya twarie ma, ũrĩ mũhunjia rĩ, reke ngwĩre, nginya ihĩ rĩ, ihĩ itithiaga kanitha. Nĩguo akĩrĩma. Athuri aingĩ matithiaga kanitha. Nĩ nĩkĩ? Angĩkorwo mũhunjia aroka akarugĩrwo ngũkũ nĩ mũtumia rĩ, na mũthuri atũraga kũu nyũmba ndarĩa arĩa ngũkũ rĩ, no ndithemba rĩ, niĩ kwanjua ndĩroga gwakwa kĩrĩa ngũkũ nĩgĩa gũikata biũ. No ndĩraria ma. Angĩkorwo ihĩ itirĩte ngũkũ rĩ, ihĩ rĩ itirĩ ciarĩire ndithemba rĩ, na pastor aroka o mweri akarĩa rĩ, ai mũciĩ wagĩtuĩkĩre wa mũhunjia. Reke Ona nĩ twarie kaba ma. ngũkũ ĩrutwo ĩkomereirie Reke ciana irie ĩthĩnjĩrwo ngũkũ, reke mũhunjia. mũhunjia arĩe taithi gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa atũmagĩrwo, atige na ngũkũ. Ngũkũ nĩ cia ciana na mũthuri na aciari. Nĩguo. Hau wauga wega. Njĩtagwo Pastor Mwai. Yes, na Noguo nĩguo ndauga. tũgũkĩhunjia kĩrĩ No ũguo. Nĩkĩo tũrahunjia. Nginya ikombe iria njega na thani iria Nĩ njega cia cirutagwo hunjia. hĩndĩ Cia ĩyo. hunjia. Mũthuri arĩagĩre Niĩ njugaga arĩa ndũrĩ. atĩrĩrĩ, Akĩrĩ guo. na harĩ kĩndũ Na kĩngĩ ĩrĩa ngaragacũku. na harĩ kĩndũ kĩngĩ, Wanjikũ, nĩ tũkĩruta na maũndũ maya matũkwaria. Harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kuga. Kwĩna ciana ciathomithio nĩ aciari ao na makĩrĩ na thĩna, no ũmũthĩ angĩthiĩ akore nyina na gĩkombe kĩna gĩko, ndangĩnyua cai tondũ nĩ Nĩma. aranyarara nyina. Gĩkombe Na akaya kĩu gĩkombe atĩ kĩna mbiro. Na kwĩna ndogo, gĩkombe nĩ gĩtongereirwo. Ndikũnyua cai ũcio wĩna macani macani macio ti Macani mega. marũrũ. Nĩ ũgũrũki ngoma. Atĩ atĩa? Na warĩaga mataruko. Atĩ No mwanyu ũmũthĩ arakũnengereria anyitĩte haha ũguo koiga kĩna gĩko na andũ ta arĩa moko mahĩtĩtie mena na andũ arĩa mbiro. mahĩtĩtie mũno mũno, na Ngai andekere ngiuga ũguo. No hau ndikuga ndekerwo, hau nguga nĩ ma nĩ atimia tũrahikia, tondũ atimia maronia athuri Kũmena aciari nĩ aciari. atũhũ. Mũciari waku nĩ wa gĩko. Onage mũtumia nĩ wekĩrĩte ndware cikinyĩte kũrĩa na moko. Niĩ kũ ndingĩrĩa, ndakwĩra ũngĩũka gwitũ nyone ndũkũrĩa, tũtigacoka nawe. Tũkiumĩte hau ũguo. Ikombe rĩu tũrakĩenda ici Ndakwĩra, ũguo kĩrĩa. Wanjikũ, na niĩ ndĩrenda kuga ũguo, mũtumia agagũthiĩ kwa mũthuri ake nginya kũnyuaga cai, ũcio ti mũtumia, tiga nake, tiga nake. Ĩ rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndona kũrĩa gĩcagi kũrĩa kwa matha gũtirĩ na indo iria ndĩrenda rĩ, nĩ tũgũthiĩ no ndĩkuaga irio ciakwa ndugĩte kuma taũni. Oh, tondũ tondũ mamu wanyu ena gĩko. Nĩ mũhunyũku. Itarakĩenda gũthiĩ kũhũthĩra thani cia kũu. Reke nduge irio ĩ tũkue na hotpot ĩ. Ona ngue tũthani tũtũ Tareke ngwĩre Wanjikũ. twa throw away. Tareke ngwĩre Wanjikũ. Mwĩtĩo ũcio nĩguo ũranina andũ. Nĩguo. Tondũ mũciari aratigwo akĩũria Ngai, koguo niĩ ndĩ gĩko. Nĩ wĩke ngwĩre gĩko kĩu nĩkĩo waumire. Nĩguo. Tarekei ndĩmwĩre andũ aitũ na mũthikĩrĩrie. Andũ nĩ Mere mamenye ma. biũ Twĩre mbere ya ma. Ngai. Mũciari ũcio nĩwe ũngĩgũtuĩra matorathimo. Nĩguo. Kũrĩ kĩrathimo gĩtaumaga kwĩ Ngai kiumaga kwĩ mũciari. Kwĩ mũciari. Ĩĩ, kwĩ kĩrathimo gĩtaumaga kwĩ Ngai kiumaga kwĩ mũciari. No nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtie mũciari akũrathime. Ngai kwĩna ũndũ ũmwe. Yes. Musa rĩ, mwarĩ wa nyina amũruma rĩ, kana aria ũru rĩ, Yeah. agĩo nĩ mangũ. Nĩ ma. Musa athiĩ kũrĩrĩra Ngai ahonie mwarĩ wa nyina. Nĩguo. Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, Miriam mwarĩ wa nyũkwa rĩ, Yeah. korwo baba wao no mũtuire matarĩ, Ehe. no ahone. Yeah. No tondũ Miriam matiarĩ na ithe nĩ akuĩte rĩ, Nĩguo. athire kwĩ Musa arĩ we Ngai wake. Yeah. Na nĩkĩo ndarigagwo atĩrĩrĩ, mũciari nĩwe wagĩrĩirwo kũrathima. Yeah. No angĩkorwo ndarĩ ho, mũhunjia no Ngĩhe akũrathime. mũhunjia. Nĩkĩo Musa arathimire Miriam akĩhona mangũ. Nĩguo. Ũguo Wanjikũ tũtige kamwĩtĩo gaka Eh, tigai mwĩtĩo. Pastor nĩ ũhoro wa ma tumaga gũkũ na irio packed. Akorwo nĩ chapo tũrugĩire gũkũ, gĩtoero tũrugĩire gũkũ, tũkĩrĩ na Na ngari. tũthani nĩ twaku. Ĩ, na tũthani ũramenya tũrĩa tũgũraga twa gũthiĩ kũhũthĩra na Ndĩrauga gũte. Wanjikũ ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũkĩkũra no ũru ĩ. Yeah. No rĩrĩ, ona kabebe mamu wanyu angĩcina ndũngĩrĩa. Na moko marĩkũ? Macio. Macio moima mũgũnda. Macio nĩmo makũhĩire Acoke mai. ahurahurie Macio mũhu hau mo- anengere thikĩrĩria, ndĩe. thikĩrĩria. Macio nĩmo makũrikaga. Pastor kwĩna mĩrimũ ya typhoid. Macio nĩmo makũrikaga ndino tarĩ Kwĩna nguo. nginya Macio nĩmo cholera. makũrikaga ndino tarĩ nguo. Tiga na corona na tiga korera. Ndakwĩra uma ona no ũthere na wĩthambe Nĩguo. na ũrware. No mami wanyu no akũhe mũtanuko akũrutĩre ũguo ũrĩa na ũrathimwo nĩ Ngai. No haha pastor ĩ aciari arĩa nao mangĩaga kũiganĩra. Nĩ ma nĩ ũramũteithia na wĩna ngoro ya Hau meho meho na nĩ maciarĩtwo na twĩ nao aingĩ. Kũrĩ aciari mataiganagĩra. Ona ũngĩmũhe ũmũthĩ ta we mũndũ aranjĩrire nĩ mũhunjia aranjĩrire ekagĩra mami wao shopping ĩ akamũgũrĩra indo cia 10,000. Yeah. No rĩa mũico akauga atĩrĩrĩ, akeraga andũ nĩ ona ndandoraga ona ndandeithagia. Ai, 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 ai. Rĩu arekire ũguo. Tambaĩrage mami witũ hana ona. Yeah. Nĩgetha agĩthiĩ kũrĩa akamenyaga ũrĩa Ahana. hana. Tondũ wahota gũkorwo no amũganire ĩ, acoke eke maũndũ ma thoni. Nĩguo. Wa kerĩ, nawe wĩre mũciari mũtumia wakwa rĩ, ahana ona. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tiga gwĩkaga maũndũ mũhithĩte. Nĩguo. Ĩka harĩa metha-inĩ. Nĩgetha ta rĩu rĩ, mũciari ndũĩ no mũthiĩ mũicito, no mũĩkĩte nguihana-inĩ. Yeah. We ũtware, na ndũnera ũrĩa. Nĩguo. Na akwĩra atware. Yeah. Nĩ mũciari no mũcambithie no mũritanie mĩtwe. Nĩguo. Tondũ Very true. mũtirĩ open. Mwatuĩka open, maũndũ mothe marĩagĩraga. Nĩguo. Mũciĩ wagĩre. Wow. Handũ hau nĩ hega. Mũndũ ũngĩ akĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩka atĩa nĩguo thiri ciaku itikamenyeke nĩ ngoma? Reke wa mbere rĩ, gũtirĩ ũndũ ngoma, gũtirĩ ngoma, ũndũ ngoma atamenyaga. Kĩrĩa ngoma atamenyaga no mahoya. No kĩ? No Ũkĩhoya, mahoya tu. ũkonyo ũngĩkorwo ũhoyaga na thiomi icio ndaiguaga. Tondũ thiomi cia Ngai Yeah. kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru, ngoma ndaciguaga. No ruga ici ingĩ ciothe, ngoma ndaiguaga. Yeah. Na nĩamenyaga. Nĩguo. Ona ũmũthĩ ũngĩrathĩrwo, ngoma ndaiguaga. Mũcemanio matu-inĩ. Ĩĩ, nĩ atĩa Nĩ thiri ĩrĩkũ Gũtirĩ agũkĩrwo? thiri ũtatoĩ. Ah, nĩ kũrĩ andũ angĩ matwĩroragĩra me nja wa bũrũri ta mũndũ gwĩtwo Penny Stang. Ah, auga augire atĩrĩrĩ, "Daddy, ulinifunza kuomba na kufunga, na kutoka hiyo siku kila kitu iko sawa. Wanjĩrire nĩ ngahikio nĩ mũthũngũ na nĩ ngona wĩra, na thĩinĩ kũgerera maũndũ mau mothe nĩ mahingire." Ngai akũrathime mwaraithia itũ hau ũrĩ mũrĩmo ĩ, nĩ gũkĩrathĩrwo na gũkĩhingĩrio. Ndũgĩtũmage taithi tũkĩrĩage. Ĩĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũmaga taithi. Ĩĩ, Ndĩ nĩguo. baba waku wa kĩroho, nĩ njagĩrĩire kũrĩa. Nĩguo. Ũkandũmagĩra ngakĩrĩa, na atĩrĩrĩ, no ũkĩre mũndũ nĩ agũthiĩ wega ũkĩmũrathime nake awe ũkĩrĩa. Cokia guoko. Cokia guoko. Neana kĩrĩa kĩrĩ Ngarĩaga kĩa Ngai. ngakena, nĩ ũkerega mũthũngũ. Nĩguo. Ndĩ baba wa kĩroho. Exactly. Wahoire kĩ ndũĩ reke ngwĩre andũ matimenyaga kanua karĩa gakũrathimaga rĩ karĩte. Nĩguo. Nĩ tũgũcokereria kahinda-inĩ gatarĩ kũnene. Gũkũ nĩ kwa Mwangaza wa Neno FM. Ririkana ndũmĩrĩri ciaku ũratũma kũgerera 22913 kũrĩa mwena wa Facebook, page nĩ ya Mwangaza wa Neno FM, under comment section. Na niĩ njĩtagwo Kanya ka Ndeto. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Mbogo. Nawe mwĩroreri wa Kĩheo TV, thiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri ciaku kũrĩa mwena wa Facebook ya Kĩheo TV, na oho live streaming ya Kĩheo TV. Ndũmĩrĩri icio nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũciamũkĩra. Nĩ tũracokereria. Na niĩ njĩtagwo Pastor Moi. Nĩ tũracoka. Ndaigua kũrĩ atumia arogi, tũkwaria ũhoro wao, arĩa marogaga mekagwo atĩa, na nginya gũtũrathima. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Barabara-inĩ ya Thika Super Highway, Roysambu, hakuhĩ na TRM, nĩ nyũmba thaka ya Jewel Complex, nyũmba ya kĩrĩu ya biacara njake na mwakĩre mwega na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na kamera cia CCTV nĩ hagĩke kũndũ guothe nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio ona makĩria. No wambate na wĩikũrũke ũkĩhũthĩra lift kana stairs. Kũrĩ na underground parking na ũtheri mũiganu gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩrio gharama ya thitima, na no kũrĩ na standby generator gũtigĩrĩra wĩra waku ndũnatharario nĩ wagi wa thitima. Gĩcunjĩ kĩa 85% kĩa nabathi nĩ irĩkĩtie gũkomborwo, na nabathi iria nini ndigaru no ihũthĩke ta mawabici, mathibitarĩ, gym, boutique, cosmetic shop na nyũmba cia wonjoria ũngĩ o wothe. Thogora wa ũkombori nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa mũhuko waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, tũcerere nyũmba-inĩ ya Jewel Complex kana ũhũre thimũ kũgerera namba ici. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. DJ Freestyles. Senti on the beat. Tikaire haha mukira-inĩ wa njĩra, ndĩ mũtumumu, ndĩrahoya thendi. Ndaigua Jesu wa Nazarethi nĩarahĩtũka, wĩ mũrũ wa Daudi, kenjiguĩre tha. Tikaire haha mukira-inĩ wa njĩra, ndĩ mũtumumu, ndĩrahoya thendi, eh. Ndaigua Jesu wa Nazarethi nĩarahĩtũka, wĩ mũrũ wa Daudi, kenjiguĩre tha. Ciũmbe ciothe irĩ muoyo nĩ tũgathe Jehova na tũgathe mawĩko make na tũthathaiye rĩtwa rĩake. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 1 gũkũ gwa Kĩheo TV, nyitanagĩra na niĩ Wanjikũ wa Mbogo tabarĩra-inĩ ya kũraha Jehova, tũrathimwo hamwe. Ũtheri waku nĩ mũthũku na riri wa Jehova karagata riũa. Kimuma Engineering Systems nĩ kambuni njĩtĩkĩrĩku harĩ wendia wa indo ciothe cia thitima. Kimuma Engineering Systems marakũrehera indo mwanya mwanya ta CCTV cameras mĩthemba yothe, batteries, inverters, fire extinguishers na bei bacĩrĩre. Kimuma Engineering Systems nĩ magwĩkagĩrĩra rũgiri rwa thitima nĩ ũndũ wa security, ona ningĩ magagwĩkĩrĩra access control mawabici-inĩ. Rĩu ningĩ no magwĩkagĩrĩra gate cia remote na motungata mangĩ matiganĩte. Kambuni ĩno ya Kimuma Engineering Systems ĩkoretwo ũtungata-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 10 na gũtungata mabũrũri ma East Africa, ũndũ ũrĩa ũmahotanĩire ngerenwa itiganĩte. Cera nduka itiganĩte cia Kimuma Engineering Systems. Mwena wa Nairobi makoragwo Kamae Road, umanĩte na Luthuli Avenue, nyũmba yũĩkaine ta Nyandarua House, ngoroba ya kerĩ, room number 204. Ningĩ mena branch ĩngĩ ĩtagwo Kema harĩa Gaborone Road hakuhĩ na mũkawa wa Sangret Hotel, nyũmba ĩtagwo Pwani Guest House ground floor. Na kwa mwena wa Kasarani me harĩa Max Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 250 846, 0721 250 846 kana 0712 828 896, 0712 828 896. Kimuma Engineering Systems, security at its best. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩ itĩna ritũ rĩa kerĩ na rĩa kũrĩkĩrĩria gũkũ nĩ kwa Mwangaza wa Neno FM. Ririkana nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Friday, na tũthiĩte na mbere na kwamũkĩra motaro. Itĩna rĩu rĩa mbere mũndũ gwĩtwo Wanjikũ riuma itĩna rĩega rĩa gũcokia ciũria iria ciothe mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri akorirwo orĩtie Na kiumia na kĩhĩtũku. Tũgakĩhoka atĩ nĩ maiganĩra kũringana na ũrĩa makorwo magĩcokerio. Na oho no tũramera mathiĩ na mbere na gũtũma ingĩ nyingĩ cingĩkorwo ikĩmathĩnia, kuona atĩ waya gũkorwo ũrĩagwo nĩ kĩndũ nĩ kwaga ũtaũku wa ũndũ ũcio. Nĩguo. Nĩtwacokereria itĩna ritũ rĩa kerĩ. Pastor Moi, karibu sana. Asante, ndakena muno. Ngai amũrathime Amen. na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ciũria icio tũrio rĩ, o mũndũ nĩ imũturaga, tondũ nĩ mũndũ atũraga arĩraga kĩgongona-inĩ na na kĩmira ndũrĩaga. Ũngĩuga atĩ ũkarĩhwo na kilomita na maithori, aca. Ndĩrakuga atĩrĩrĩ, cia kilomita nĩ ciathirire, tũkarĩhwo kilomita tũgĩthiĩ gwĩka wega, ti gwĩka ũru. Kilomita cia Nĩ gwĩka kwĩ mũndũ wega. ũgĩtũraga thiũrũrũkaga, ũtũrathiũrũrũkaga wĩ Gĩthũrai, wĩ 44, wĩ 45, ũkarĩhwo nĩ ũguo? No ũkarĩhwo nĩ injiri ũtwaraga, ũkarĩhwo nĩ maithori marĩa ũrĩa kĩgongona, na koguo gũkaru Ũkĩrĩra wĩra wa Ũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Na koguo Hau ti nĩ kũrĩra tũkarĩhwo. atĩ tondũ wa mathĩna makwa Aca. makandĩria ngoiga rĩu Ngai No. nĩ arathima. Rĩu Wanjikũ rĩ, he kĩũria ũnjũririe atĩ angĩkorwo mami witũ nĩ mũrogi rĩ, na nĩ wenda ndĩmũtwarĩre rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Na ndauga no nginya ũmũtwarĩre, no nake mũndũ ũcio mũrogi rĩ, Ngai ndamwendete. Rĩrĩa tũthome thĩinĩ wa mbuku ya Ngai ya kwĩrĩa gwata Thama. Thama, Thama 22 mwaro 18, ta tũthomere. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Atĩa? nĩ thĩinĩ wa Thama 22 mũhari wa 18, ndũkanareke mũndũ wa nja mũrogi atũre muoyo. Ndũkanake mũndũ wa kĩ? Wa nja Wa nja mũrogi. Mũrogi. Nĩkĩ gĩatũmĩte yuge na ndiaugire mũthuri? Tondũ atumia nĩo arogi. Aca, na athuri nĩ arogi. Kĩrĩa gĩtũmĩte rĩ, mũtumia angĩkorwo, mũthuri angĩkorwo e mũrogi rĩ, nĩwe ũcemania na andũ aingĩ, no mũtumia mũrogi no aroge andũ aingĩ mũno. Nĩ ũguo mwathiĩ kamweratho rĩ, mwathiĩ kamweratho rĩ, mũkoraga ũ? Atumia. Nĩo mekaga atĩa? Nĩo marugaga. Nĩo marugaga. Ũngĩthiĩ ũhiki rĩ, no inagĩra mũhiki. Nĩ atumia. Nĩ ũrakora mũthuri akĩina? Aca. Ũngĩgathiĩ kore kana gaciarwo rĩ, no kainagia. Nĩ ithuĩ atumia. Atumia nĩ mũthuri ũkainagia. Aca. Ũrakora mũtumia, mũthuri akiuga ngemi. Aca. Koguo mũtumia rĩ, Ngai nĩ amenyaga. Na nĩkĩo nĩ twathoma harĩa kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ ahenirie mũthuri. Koguo ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia mũrogi no aninie andũ aingĩ mũno. Nĩwe ũrugaga, koguo nyũngũ ĩ harĩa rĩ, angĩenda gwĩkĩra thumu rĩ, No yekĩre. nĩ egũtũroga. Athuri aingĩ nĩ marugaga tiga Aca. mĩkawa. Aca. Koguo mũtumia Mũrogi Ngai ndamwendete. Nĩguo. Tondũ arĩ thũ ya andũ itũra, nĩwe waninaga andũ, nĩwe wathire mĩciĩ ene, nĩwe warogire twana twene, nĩwe wonire mĩciĩ ene. Koguo mũtumia mũrogi Ngai ndiamwendete. Nĩguo. Tondũ arĩ thũ thĩinĩ wa itũra na thĩinĩ wa andũ ona kanitha. Rĩu andũ aingĩ nĩ atumia. Aingĩ nĩ atumia, population nene. Na ũkĩenda kũmenya kanitha ĩgĩthira nĩ mũtumia, na andũ arĩa maninaga kanitha nĩ atumia. Ti athuri mũno. Aca, nĩ atumia. Na ndĩrauga atumia nĩ ũru, nĩ ega mũno, tondũ na nĩo no injiri matwaraga na ihenya. Nĩguo. Tondũ na Jesu rĩ akĩriũka, mũndũ ũrathire mbere kũu nũ? Nĩ atumia. Nĩ atumia. Ĩĩ. Koguo ona kana gaciarwo, mũndũ ũkinyaga mbere nũ? Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. Koguo mũtumia mũrogi ndagatũre. No ti ũmũrage, tondũ tũtĩtĩkĩrĩtio hĩndĩ ĩyo nĩ etĩkĩrĩtio kũragwo. No rĩu rĩ, tũhetwo hinya tũtigetĩkĩre, Biblia ĩkuga tũtigetĩkĩre Matũre. Mũtumia mũrogi eke atĩa? Mũtigetĩkĩrie Koguo tũhoe mũgwanja mũrogi. Mũtumia ũyũ mũrogi ũrogi eke atĩa? Ũthire. Ũthire, no ndũkamũrage. Nĩguo. Koguo wĩ mũciari waku angĩkorwo wĩ mũrogi na nĩ mũtumia, nĩ wanji kũngwĩre ũmũthĩ, no ũthiĩ mũciĩ na baba wanyu ndarie. Nĩguo. No ũthiĩ mũciĩ na mũtinde na baba wanyu. Nĩguo. No mamu wanyu no mũrĩka atĩa? No mũrĩhĩtania. No mũrĩ, tondũ angĩkorwo na ũru no kũrumaga mbere. Nĩguo. Athuri aingĩ matirumaga, no o kũrĩ marumaga, no kũrĩ makaruma na ngoro. Arumaga na ngoro. Mũthuri ndaragia, nĩ akiraga, tondũ no ũthiĩ mũciĩ kwanyu. Tarĩu maita marĩa ũthiĩte mũciĩ rĩ, baba wanyu eho? Eho. Eho. Nĩ maita maigana mũikaraga thĩ na baba wanyu mũkaria? Manini haiya mangĩtarĩka. Ona mbeca ũtigagĩra ũ? Mami. Ĩni, baba wanyu gũtiga na thĩna, atiga agĩthuna mũbuto, tikĩrĩ thĩna, ndaciarire akarikarika kũgũrũ. Na nĩ ma icio ciugo nĩ ihũthĩragwo. Nĩguo. Ndaumire ona gũthomithia college. Ndaumire na mbere na kamenerekia gũthomithia. gaka. Tarĩu ona mũthĩ ũngĩthiĩ mũrĩmo rĩ, baba wanyu nĩ hinya mũno agĩũka, no mamu wanyu no eka atĩa? No. Twĩtaga mami. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, wa mbere wa njikũ, mũtumia mũrũgi kĩrĩa atũmaga Ngai auge ũguo, ihiko nyingĩ ithũkĩte na ihiko nyingĩ ithirĩte nĩ atumia arogi. Nĩguo. Atumia arogi kanguno. Nĩguo. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa mwathiĩ ũhiki rĩ, metagia macuka, makara macuka, nĩo mekĩraga ithitũ riko. Koguo na magĩkũinithia rĩ, marakũinia kaikai mairĩte toyo. Kĩreko gĩcae. Kĩreko gĩcae. Hĩndĩ ĩyo ũrainio rĩ, ũkaringwo ithitũ hau, ũkaringwo indo njũru ĩni. Atĩ atĩa? Hakĩrĩma hau ũrũgarũgaga rĩ, ũrũgarũgagio. Makiuga magũkue igũrũ Ĩni, ũguo. Na nĩkĩo andũ mendete tũmaũndũ tũu mũno, come together nĩkĩ nĩkĩo njugire o ũgĩthiĩ ũndũ rĩ, menyerera. Atumia arogi rĩ, nĩo mathiaga kũruta mũirĩtu warĩa kĩhiko-inĩ. Nĩguo. Agakererwo macuka akinya gũikirio ngari rĩ, akoyo igũrũ. Tata nĩ mũrogi, cũcũ nĩ mũrogi, cousin yaku nĩ mũrogi. Ũrogagĩrwo hau, ũthiragĩra kĩ? Ũthiragĩra Nĩkĩo hau. Ngai athũire mũtumia mũrogi. Mũrogi. To macuka tũ tuonaga twĩtagio, nĩkĩ gĩtũmaga macuka magagwĩtio mbere metagio hĩndĩ ya Na ũhiki nĩkĩ? marehaga thĩna Na mũno metagio hĩndĩ ya kwanja. ũhiki nĩkĩ? Magagwetio na hau mbere nĩkĩ? Mete kana ũkerwo atĩrĩrĩ, tondũ wahika rĩ, ũkarehe macuka wĩtagio ũhiki-inĩ nĩkĩ? Tondũ macuka maya nĩ magongona marutagĩrwo. Oh, Ĩni. Macuka maya nĩ Magongona. Ũrũ wakora macuka magĩtio mũthenya wa ũhiki metagio mbere. Nĩguo. Nĩguo atĩ nĩ mokarĩrwo. Tata nĩaretire cuka. Na macuka ma atumia a riko. Nĩ haku mũtumia mũrogi ndageke atĩa? Ndagatũre. Bibilia nĩ mũregete. Nĩguo. Ndia tũthiĩ na ihenya. Yeah. Tathoma gĩbuku rĩa rĩrĩ Warawi 20, maũndũ ma Arawi 20, mweri wa gatandatũ. Nĩ Arawi, maũndũ ma Arawi 26. Ĩrauga atĩa? Mũhari wa 6. Ĩkauga atĩa? Gĩoka gĩkauga atĩrĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkahũgũkĩra andũ arĩa Very marĩ good. na Mũndũ ũrĩa ũkahũgũkĩra kĩ? Andũ arĩa marĩ na maroho. Arĩa mena maroho. Maragũraga. Maragũraga. Ona arogi. Na arogi. Very good. Support ke hau kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, mũragũri ti mũru. Nĩguo. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Bibilia ĩrĩa tũthomaga rĩ na mũgĩkũyũ rĩ, makoragwo mahana atĩa? Mũibrania na mũgĩkũyũ nginya maruta na magongona marutaga ũndũ kĩ? Ũndũ ũmwe. No Ngai nĩ athũire andũ arogi na aragũri. Nwanyita? Ngai nĩ ekire atĩa? Nĩamathũire. Nĩ amathũire aragũri na arogi. Nĩguo. Ngai nĩ amathũire. Yeah. Nĩ ũndũ kĩ? Andũ aya erĩ rĩ, no makũroge na no makũnine. Nĩguo. Mũndũ mũragũri athiaga kũragũrĩra kĩ? Maũndũ maku. Nĩguo. Mũrogi oka kũroga mũndũ ũrĩa ũkũrogaga. Nĩguo. Ta rĩu mũrogi rĩ, nĩgetha mũrogi akũroge rĩ, andaga kwamba kũmenya ũhana atĩa, ũikaraga atĩa, ũthiaga atĩa, rehe kabica ka Wanjikũ, rehe njuĩrĩ ya Wanjikũ, rehe nguo ya Wanjikũ, agathiĩ akamĩragũra. Akamenya maũndũ marĩa eka atĩa? Marĩa akoragwo Ũgacoka namo. ũkarogwo. Nĩkĩo maandĩko marauga Ngai nĩ athũire andũ arĩa mathiaga kũragũra. Gwĩka atĩa? Kũragũra. Ta rĩngĩ ũigue gĩkũyũ nĩ gĩakĩrĩkeria wega mũno. Tũrathoma Kũragũra. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii To mĩrongo kũroga ĩrĩ ona kũragũra, ehe. 6. Ona ningĩ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkahũgũkĩra andũ arĩa marĩ na maroho Arĩa mena maragũraga, maroho maragũraga, ona arogi, na arogi, nĩguo eriragĩrie kũmarũmĩrĩra, nĩgetha eriragĩrie kũmarũmĩrĩra, o nake mũndũ ũcio O nake niĩ mũndũ ũcio rĩ, nĩngaheta ũthiũ wakwa. Nĩngaheta ũthiũ wakwa, yani Ngai nĩ akeheria ũthiũ wake nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wake, na nĩngamũingata athengio kũrĩ andũ ao. Very good. Ngai nĩ amũthũire mũndũ ũcio ũragũraga, ũthiaga kũragũra. Nĩ kũragũra nĩkĩ? Nĩ gũcaria guka augĩte atĩa, mami witũ augĩte atĩa, maũndũ marĩa meherete. No igua rĩu maũndũ macio Ngai nĩ ekĩte atĩa? Nĩamathũire. Nĩ amathũire. Ngai ndendaga andũ mathiaga kure kure maũndũ ma gũtũma andũ mathire. Kũrogwo. Kũragũra nĩ amathũire. Mũrogi nĩ amũthũire. Koguo Ngai auga ũthiũ nĩ ahithaga ũthiũ kĩ? Ũthiũ wao. Ũthiũ wake. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ, mũndũ ũrakũragũrĩra. Na njoke njuge, kũrĩ andũ mahĩtanagia mũragũri na mũnabii. Mũragũri na mũnabii. Na mũnabii. Mũragũri rĩ, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wake, Kĩũndũ gĩa gũciarwo. Gĩa gũciarwo nakĩo, kana gĩa kũrutwo, kana gĩa kũbundithio atuĩke mũragũri. No Nĩacio meragwo mũnabii atĩ maciarĩtwo na mbũgũ moko. Very good. No mũnabii nĩ Ngai ũmũheaga kĩheo kiumaga matu-inĩ gĩa gũteithia andũ, na nĩkĩo Ngai arĩirie nabii, tondũ ndendaga aragũri manini andũ. Nonyita? Yes. Ngai nĩ athũire andũ aragũri Nĩguo. na nĩ athũire arogi, na Ngai nĩ ahithaga ũthiũ wao kũrĩ o. Nĩguo kana nĩ maheni? Nĩ ma. Nĩ ndauga kana nĩ maandĩko? Nĩ kiugo kĩrĩkũ? Koguo kiugo nĩ gĩthũire mũndũ ũthiaga kũragũra. Yeah. Koguo kũrĩ andũ matũraga kanitha na nĩ aragũri. Ĩni mathiaga ũtukũ kũragũra. Wanjikũ, nĩ kũrĩ andũ mathiaga nĩgetha atũraga ohete ithitũ. Atũraga kĩte atĩa? Ohete ithitũ. Ohete ithitũ. Kũrĩ andũ metĩkĩtie no nginya arute magongona nĩgetha maguka marie, nĩgetha macũcũ marie. Macio nĩ magongona Kũu nĩkuo ma kwarahũra ũndũ ngomi. mũgo. Ĩni ũkeragwo nĩ ndĩrenda kũmenya guka wanyu akuire, nĩ ndakwĩrire, cũcũ wanyu akuire, ndakwĩrire. Macio nĩmo marare thĩna. Ĩni na Ngai nĩ athũire ng'ano ciacio. Ĩni. Macio nĩ marĩkiri gũkoma. Ona he mũndũ atũthomeire ibuku ira, nĩndakenire mũno, atĩ kũrĩ andũ macaragia ng'ano cia maguka makuire, na Pastor Matheke ũhingũre hau tũgũthoma thĩinĩ wa mbuku ya nĩ Timotheo, nĩ tũgũthoma, tondũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie kũragũrĩrwo na gũkĩrĩria. Yeah, gũkĩria ngomi. Ngoma icio ndikwenda ngoma icio cikuĩte. Thank you. Tũthiĩ hau hangĩ. Thoma. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Tathoma. Athamaki wa Tamba kerĩ. Ndũnarĩkia we, ndũnarĩkia Wanjikũ hau gũthomaga. Ile maũndũ ma Alawii 20 mũhari wa 6. Tondũ ũcio wĩamũrĩrei mwĩtherie, Mwĩtherie. mũtuĩke atheru, mũtuĩke atheru, nĩ gũkorwo nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Ehe. Thiĩ na mbere. Mũhari wa 8 Ngai ĩkoiga atĩrĩrĩ, Atĩa? Na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa na kũrũmĩrĩrwo, Very good. mũcirũmĩrĩrie. Irĩra ciao? Cia watho wa Cia Ngai. andũ, ti cia andũ. Kũrĩ andũ mendaga irĩra ciao, irĩra cia guka, irĩra cia cũcũ, irĩra cia tata. No Ngai arenda tũrũmĩrĩre irĩra cikĩ? Kĩrĩra gĩake. Ciake, irĩra ciake iria Ngai atũrutĩte, tũtige gũthiĩ gũcaria irĩra cia andũ mathirire. Nĩguo anania cita njukũ. Nĩgetha ũcihoyage irĩra andũ makuire. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo guka wanyu akuire na thĩna rĩ, ũrenda akwĩre thĩna ũrĩa akuire naguo? Aca. Angĩkorwo Bata na mamu wanyu thĩna akuire ũcio na wake. thĩna rĩ, ũrenda akwĩre mathĩna macio makume thutha? Aca. Tũcarie Ngai wĩ Kĩrĩra kĩa muoyo. Jehova. Ĩ, ũrie Ngai, Ngai ũrenda atĩa? Ũranyendera atĩa? Tondũ we nĩwe ũrĩ muoyo rĩ, ũcio wakuire ndirĩ bata nake rĩ, we wĩ muoyo ũrenda atĩa? Ti tondũ Ngai nĩwe ũrĩ muoyo. Thank you. Thoma, thiĩ kĩu kĩngĩ. Na Thĩinĩ wa tũkĩrĩkĩrĩkia hakauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmwamũraga ngamũtheria. Ũrĩa ũmwamũraga akamũtheria, nĩ kwamũrwo mwamũragwo, tũgatherio nĩ tũgatuĩka kĩndũ gĩtheru, kĩndũ kĩrarathimwo. Gwakorwo twĩ na magongona marutĩtwo igũrũ ritũ, kwĩna maũndũ matumaga thutha, Ngai agatũtheria, tũkagĩrĩra mbere ya Ngai. Ĩni. Wow. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki Wa kerĩ, 21, 21, mweri wa kana, mũhari-inĩ wa 4 nginya wa 7. Nginya wa 7. Kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, Atĩa? Ningĩ Agĩakithia kĩgongona kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Very good. Nona mundu uyu muthamaki ri ambite agaka igongona thiini wa nyumba ya Ngai. Niguo ndakwira atiriri, kuri andu macenjirie magongona ma Ngai Nĩguo. na mokaga na ritwa ria Nga Rĩa Ngai. Na nĩ marahĩngĩca andũ mũno. Iya. Mũndũ aroka na Ngai na akaria ũhoro wa Ngai mwega, Iya. no harĩa thutha rĩ, harĩ ũndũ ahithe Harĩ ũndũ ahithĩte. Harĩ ũndũ ahithĩte. Iya. Akwĩra Ngai ndũhoyaga Ngai ta mũkũnjũ, ũngĩigua mũndũ ũrahũra Ngai na akahũra Jesu na roho, Iya. ta mboere, tondũ andũ maroka na Ngai Nĩguo. na makarũgama kĩgongona-inĩ na Ngai, no na harĩa maũndũ mekĩre atĩa? Hena maũndũ fiche. Mahithĩte. Akĩaka kĩgongona nyũmba-inĩ ya Ya Ngai. Ngai. Arabu? Ningĩ agĩakithia kĩgongona kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o nyũmba ĩyo Jehova augĩte ũhoro wayo atĩrĩ, "Kũu Jerusalemu nĩkuo ngatũũria rĩĩtwa rĩakwa." Rĩtwa rĩakwa. Naigua, yarĩ nyũmba ya Ngai, tondũ Ngai nĩ athondekagĩrwo kĩgongona Nĩguo. thĩinĩ wa Jerusalemu, nĩgetha Ngai atũrĩ ekaga atĩa? Agocagwo thĩinĩ wa nyũmba yake. Thĩinĩ wa nyũmba Na yake. igongona rĩakĩtwo nyũmba-inĩ yake. Yake. No na kũrĩ ũguo agĩka atĩa? Agĩgĩakithĩria mbũtũ yothe ya igũrũ igongona o kũu nja cierĩ cia nyũmba ya Jehova. Ningĩ akĩhĩtũkithĩria mũrũwe mwaki-inĩ Igua. na agĩtũũra aragũragia. Very good. Nona rĩu athondeka igongona rĩa Ngai. Nĩguo. Kũrĩ andũ matũraga na magongona ma Ngai na ma ngoma. Nĩguo. Magongona maigana? Magongona merĩ. Mwena ũyũ Ngai-inĩ, mwena ũyũ kwa ngoma. Nĩguo. Aka kĩgongona nĩgetha Ngai agocagwo rĩ, acokire akĩruta mũriũ wake nĩgetha arute igongona rĩa kũragũraga. Wanyita? Na Ngai ũndũ ũcio ndeũthũire, Nĩguo. tondũ Ngai endaga kĩgongona gĩake gĩtũre gĩ gĩtheru, atũre agocagwo, atũre ahoyagwo, Jerusalemu ĩtũre ĩmũhoyaga, Nĩguo. nĩgetha marathimwo. No na kũrĩ ũguo rĩ, arutire mwana wake igongona Nĩguo. nĩgetha eke atĩa? Nĩgetha eke atĩa? Nĩ ũratũthomera. Na tũgĩthiĩ na mbere, kiugo kĩa gĩkauga atĩrĩrĩ, nake agĩkirĩrĩria gwĩka maũndũ o marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, Nĩ Jehova. Agĩkĩmũthirĩkia nĩguo arakare. Gũthirĩkia Jehova. Agĩthirĩkia ũ? Jehova. Akĩruta mũriũ arutĩke igongona. Nĩguo. Na kĩgongona kĩrĩa Ngai endaga kĩarĩ gĩa kũmũrutĩra magongona. Aruta mwana wake amũraga nĩgetha angĩ na Ngai ĩngĩ. Kũrĩ andũ matũraga na Ngai, maugaga tũrĩ ahonoku, no mena tũkaingĩ Tũkai tũngĩ tũngĩ mehithĩire. Mehithĩire. Agakwĩra haha tũhoyaga Ngai, no nakinya kũrĩa rĩ, arauta ngai cia andũ makuire. Arauta Athiĩ magongona gũkũragũrĩra. ma gũkũragũrĩra, ma gũkũnina. Nĩguo. Nake Ngai akĩrakara. Waigua Ngai maandĩko mauga Ngai makũrakaria Ngai, nake Ngai arakara. Ithe ti kũnina kũninaga? Nĩ kũnina. Nĩguo. Tathoma. Mũhari wa 7: nayo Ashera ĩrĩa athondekete akĩmĩiga nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o nyũmba ĩyo acete Daudi ona Suleimani mũrũwe ũhoro wayo, akoiga atĩrĩ, "Nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ ona gũkũ Jerusalemu, itũũra rĩrĩ thurĩte mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli, nĩkuo ngatuĩra rĩĩtwa rĩakwa tene Thank you. tene tene." Wa mbere rĩ, igongona rĩrĩa rĩa Ngai, Nĩguo. nĩ Ngai gũtũka igongona nĩgetha Ngai atũre agocithagia he Daudi na Solomoni, tondũ nĩo makĩire Ngai. No nake acoka athiĩ auta mwana wake nĩgetha ngai ya Ashera ĩrutwo igongo. Ĩrutwo Koguo na igongona. Magongona maigana? Merĩ. Kũrĩ andũ matũragia magongona merĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ ahonoku, no nĩ maitaga thakame. Nĩ ahonoku, eni mautaga magongona ma irĩma na makauta magongona ma Ngai. Hau nĩo marahĩngĩcĩra andũ. Ona nĩ ũrĩmenya nĩ kĩrĩkũ gĩgũthũkĩire. Ndũkamenya kwĩna Ashera na kwĩna Ngai wa Kwĩna Ngai wa ma. Rĩu haha rĩ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Daudi, Ngai wa Solomoni nĩ arũgamia kĩgongona kĩrĩa marĩtaga Ngai agetĩka. No mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, kwĩna ngai cia Ashera. Kũrĩ andũ matũraga kanitha no ũtukũ mathiaga kũhoya ngai ingĩ. Kũrĩ andũ matũraga kanitha no mũthĩ nĩ maruta magongona mehithĩte. Nonyita na matiendaga kuonania Aca. magongona makĩruta. Ũrerwo ũtukũ thiĩ ũrute mbũri ya thoguo, mbũri ya cũcũ wanyu, anga mbũri ya guka. Thiĩ ũgaite Ũtukũ. thakame. Ũtukũ niĩ ndĩrauga, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, ngai icio rĩ, Ngai nĩacithũire. No ngĩkona magongona marutagwo mehithĩtwo ũtukũ, ti ma Ngai. Ngai arutaga magongona make muthenya ona ũngĩkĩrwo nĩ pastor atĩ nĩ mũthiĩ mũkarute magongona ũtukũ mũhithĩte hatirĩ Ngai. Nanyita? Wa kerĩ, kuma Jesu aita thakame mũtharaba-inĩ nĩ njiganu ya gũtũthambia na gũtũtheria. Ici ingĩ ciothe tiga nacio. Ĩĩ. Thakame ya Jesu nĩ njiganu. Nĩ njiganu. Nĩyo kĩgongona kĩrĩa kĩa ma. Nĩyo yarũgamire nĩgetha ĩtwaragĩrĩrie. Nĩyo ĩrĩaragia maũndũ marĩa maratũrĩa. Nĩyo ĩrutaga magongona marĩa tũrutĩirwo ĩgatũma tũtuĩke a kũhotana. Koguo magongona maya mothe rĩ, tũtige gwĩtĩkĩra tũrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ũtukũ tũrathiĩ kũruta magongona. Ũmũthĩ tũrĩ ahonoku. Na nĩkĩo ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ nginya kabira ingĩ metĩkagia kwĩ Ngai, no gwakinya gũthiĩ mathiko rĩ, marenjwo nginya njuĩrĩ ngũrũtu. Ĩ haha ũguo. Nginya marakoma na mĩĩrĩ ũtukũ nyũmba. No nĩ magongona ma kwao na nĩ mira cia kwao. No nĩ marauga nĩ ahonoku. Niĩ me kanitha gatagatĩ. Hĩni. Pastor nginyagia gũthiĩ kũu gũthĩnjĩra atĩ harĩa mbĩrĩra-inĩ atĩ anga nĩ arakarire. Aca, Reke gũtirĩ. tũthiĩ tũgathĩnje, tũite Arakarire, thakame hau ũguo arakarire agĩkwĩra atĩa? kaburi-inĩ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, arakarire akiuga atĩa? Arakĩnyumĩrĩra Erire ũũ, ũtukũ. erire ũũ. Niĩ Reke akĩnyumĩrĩra ngwĩre, ũtukũ. reke ngwĩre ũndũ wa mbere. Spirit, icio nĩ spirit ciũkĩragio. Na ciũkĩragio nĩ arogi na aganga. Aya. Nĩ gũkĩrio, nĩ gũkĩrio ciũkĩragio nĩ aganga na arogi. Mathiaga magaciũkĩria spirit icio. Ta rĩu mũndũ angĩthiĩ kwĩ mũganga wa njikũ kanyu rĩ, na nĩ arenda gũgũthumbũra rĩ, athiaga metagio tĩri, meragwo atĩrĩ, thiĩ kaburi-inĩ yake, woe tĩri ũcio tũrehere, nĩgetha spirit ĩyo ĩgaikĩrio Wanjikũ. Na nĩkĩo ngwĩre atĩrĩrĩ, Wanjikũ, mũndũ wa gũkũnina rĩ, oyaga nguo yaku, mbica yaku, agathiĩ ageka magongona tĩri ũcio na kĩ, rĩu roho ũcio nĩguo ũtũra ũgũthumbũra. Ũgũthumbũraga. Rĩu ũronaga cũcũ wanyu, ũronaga mamu wanyu, no ũngĩkorwo wĩ mũtheru, roho ũcio nĩ wakweherera. Githĩ ti ta ũrĩa rĩrĩ, mũndũ, ndirikana tũkinya hau, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, rĩrĩa ahĩtania na Ngai, ahĩtania na kĩ? Na Ngai. Ahĩtania na Ngai. Na Ngai. Ti arĩ mwena wa Ngai. Mahĩtania na Ngai. Na Ngai agĩũkĩria Daudi atuĩke mũthamaki. Saũlũ rĩ, athire Saũlũ athire gũcaria mũtumia warĩ mũndũ mũgo. Nĩgetha oke amũragũrĩre roho ũrĩa wa Wa Samueli. Roho ũrĩa ũkuĩte wa Samueli ũkĩrio Warahũke. warie nake. Githĩ tiguo? Nũ wokĩria? Mũndũ mũtumia warĩ mũragũri mũrogi. Very good. Rĩu nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩgetha nĩkĩo iguire harĩa Ngai nĩ athũire mũndũ mũgo na Mũtumia mũrogi. mũrogi. Na ehe augire tũthoma thĩinĩ wa mbuku ya Warawi rĩ, yugire mũragũri na Na mũndũ mũgo. mũrogi. Nĩ mũrogi nĩ aregire. Nake mũndũ ũyũ mũragũri rĩ, nĩwe Saũlũ athiĩte. Ndathire nĩ gwĩtĩkĩrio. Aca. Nĩ kwendwo nĩ Ngai. Arĩ athire kũrĩa nĩgetha tondũ mbere Saũlũ rĩ, ona nĩ moragĩte arogi othe na aragũri othe. No ũmũthĩ agĩthiĩ akĩhithĩte, agĩthiĩ harĩa nĩgetha aragũrĩrwo, nĩgetha Samueli etĩkĩre kũmũrathima. Na nĩ akuĩte. Mũndũ mũkuũ ndangĩkũrathima. Oh, okay. Aha. Mũndũ mũkuũ ndangĩkũrathima. Korwo nĩ amũrathimire rĩ, githĩ ndagĩtirwo? Na akiumĩra. Ona amũririe ũrathumbũra nĩkĩ, ndũreke ngome. Nĩguo. Angĩakĩmwĩra ndakũrathima, coka ũtuĩke mũthamaki. Ũcio ũkuĩte ndangĩkũrathima. Ngai ũrĩa ambarĩirie Daudi, Daudi nĩ wathanire. Na nĩ watongori. Watongoririe. Rekei tũmenye ũhoro wa ma. Nĩ ma. No ma nĩ gũtũkũ. Nĩ Nĩ gũtũkũ. Na rĩu gũtũkũra. pastor rĩ, ya andũ arĩa mathiaga kũririkana andũ ao makuire o mwaka na gũgekwo kĩgongona. Niĩ Makumbusho, tumetaga Niĩ makumbusho. ndikwenda kwenda ũndũ, o andũ nĩ marĩ wĩtĩkio wao ĩ. No maandĩko maugaga Ngai ti wa arĩa makuĩte, nĩ wa arĩa me muoyo. Ngai witũ nĩ wa arĩa marĩ Nĩ wa arĩa muoyo. me muoyo. Rĩu rĩ, tũrĩ gũtũrara kaburi-inĩ. Tũgũtũria O maithori. harĩa maithori-inĩ. Tũrĩgĩtũraga hau. Mũndũ ũcio nĩ athiĩ, mũndũ arĩ gũkoma nĩ akomire. Ũrĩ muoyo nĩ ũrĩ na bata. Na arĩ korwo twekĩrwo, we wekĩrwo, we muoyo wĩkĩrwo magongona ĩ. Ũke tũwĩkĩre na tũkũrutĩre mbeca ĩ, ũkĩrĩage. Tiguo wega. Ũrĩa githĩ ndakomire. Nĩkĩo tũrokĩria roho iria cia andũ makuĩte, igatũra itũthumbũraga. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩ akomire rĩ, na nĩ twamũkomirie. Na nĩme andũ tugaga atĩa? Gũtikanagĩe mũndũ ũgoka gũtũthumbũra, kana roho wa fulani ũke ũtũthumbũre. Nĩ twahoya roho ũcio ũko? Ũkome. Na ũkome na thayũ. Na ũkome na thayũ. Nĩkĩo tũmeraga Twagĩcoka thayũ. harĩa Rest in gwĩka atĩa peace. gũkĩria? Githĩ ndũgũtũra tũthumbũraga? Ĩni. Tũrokĩria nĩkĩ? No tuohĩga. Ĩni. Tuokĩria waki? Nĩ ũgũtũthumbũra. Ndũnarĩkia hau, tũtinarĩkia gũthoma. Tũkinyĩte mũhari wa kĩrĩa, ndakĩmenya ũkinyĩte mũhari wa gatandatũ. Twĩ mũhari, nĩ twathoma nginya mũhari wa mũgwanja. Ta thoma kanana tũigue. Mũhari wa kanana kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, na ndikareka magũrũ ma Isiraeli macoke kũũrũra o na hanini moimĩte bũrũri ũrĩa ndaheire maithe mao. Mangĩkorwo nĩ marĩkaga o ũndũ ũyũ, atĩ mamenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ndamathire matariĩ. Very good. Maikarage maũndũ marĩa Ngai ekĩte atĩa? Amathire. Amathire. Twathwo nĩ Ngai tũikare kĩgongona-inĩ rĩ, Nĩguo. tũtige gũcaria Ngai ingĩ. Nĩcio iratũnina na nĩcio iratũhũrithania mĩciĩ itũ. Wanyita? Nĩguo. Na rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩathire atĩrĩrĩ, kwa mfano wa Njuku, mami wanyu rĩ agĩkua rĩ, mwarĩ thirĩ nake, nĩguo? Angĩkorwo thirĩ mũtiarĩkanirie muoyo, gũtirĩ thirĩ ũngĩgũteithia. Ndarĩũkaga gwĩtia. Angĩkorwo ndakũrekererie muoyo, nĩ tũhũ mũtheri. Nĩkĩo ndĩrerire andũ mathiĩ mĩciĩ makahoe irathimo mũciari akĩ Mũciari rĩrĩa arĩ tiga muoyo. gũcaria kĩrathimo mũndũ akua. Gũtirĩ kĩrathimo kiumaga kwa mũndũ ũkuĩte. Kĩrathimo gĩcaragio nĩ mũndũ wĩ muoyo. Nwanyita? Ndũngĩrathimwo nĩ mũndũ ũkuĩte, ũrathimwo nĩ mũndũ wĩ muoyo. Nwanyita? No ũcio ndũrĩ na kĩrathimo kĩ Gĩaku. O rĩu wĩ muoyo, tiga kũhandaga mahũa rĩrĩa mũndũ akuire. Nĩ wathiĩ kwĩrerithia harĩa atĩ gakuo kĩga ũracaria atĩ mami witũ ndakũre. Ithandũkũ nĩ niĩ ngagũra. Nyonaga andũ makuĩte mahũa ta maya makene makĩrĩrithia na nyina e muoyo. Ndathiaga. Aca. Ona ndathiaga kũmũrora, no rĩu hĩndĩ ĩyo nginya nguo mũgũrĩte uniform toguo mwana. No mũthenge mwĩkĩrie nguo ihanaine. Mwekĩra nguo ihanaine na hĩndĩ ĩyo mũrarĩra mũthiĩte mwĩgucĩtie kahora kahora, mami nĩ akua, na rĩngĩ ona mami wanyu arakuire nĩ ng'aragu kana arakuire nĩ heo, tondũ ona heho nĩyoka kũrĩ aciari me mũciĩ. Gatano. Mama, kũrĩ aciari ũmũthĩ magũkua nĩ heho, tondũ rĩrĩ nyũmba ĩna marima. We ũikarĩte nyũmba ya ihiga, ona nĩ ona ndũiguaga mbura ĩkiura. Ũmenyaga wauma nja. Nĩ ciretwo town house, nginya gũkiura ndũraigua tondũ igũrũ nĩ ikoroge. Rĩu ona ndirisha nĩ hinge. Ndũkĩiguaga heho, no nyũkwa kũrĩa rĩ, No araurĩrwo. Nginya mũreketi ndarĩ, mũreketi ndarĩ aiguĩte ĩyo, nginya akanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo arthritis. Arthritis. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nginya gũkorwo Ngai, Ngai ũyũ wa kĩroho, Ngai ũyũ witũ, Ndĩmwendete atĩ Ngai ma. ndĩrakũha ndũraigua, na nyũkwa nĩ gũkua arakua. Tiga gũcaragia, tiga gũthiaga kaburi-inĩ. Wacha kwenda kutafuta mtu amekufa kwa kaburi. Teithia nyũkwa rĩrĩa arĩ muoyo. Reke nyũkwa arĩ muoyo, reke thoguo arĩ, na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Nĩ tũtige kũheaga mami witũ na baba witũ ndararĩa. Othe nĩ aciari. Wakorwo nyũkwa kũrĩa ngiri, baba wanyu arĩe ngiri. Othe nĩ aciari. Tũmaigananie. Reke mũciari wa Njikũ tiga gũthiaga rĩrĩa karakua atĩ baba witũ ndiũramata. Reke agũtuĩre na hinya arĩtie akahũna ngima. Ona akĩruta mĩrukĩ nda rĩ, nda nĩ hũnu. Nĩ tũtige gwĩtuaga tũrĩ ahonoku na ahunjia. Tũgetua tũrĩ ahunjia, tũrahunjia na mũciari kũrĩa nĩ gũkua arakua, nawe ũraikara nyũmba ya mahiga, wakĩte nyũmba ĩngĩ, nyũkwa Na ndarĩ kĩoro nyũmba. Kwanyu nĩ kũgwa kĩragwa. Ĩni ona ũrakaigua thoni. Nginya mama thiaga kwa kwanja neighbor. Gwakinya hĩndĩ ya mathiko nĩrĩo mũreteng'erithia kũu gwakatũra twa Tugaga makonia. Mathiko macio, mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa ũguo nĩwe ũkũheana mũthenya. Tũmakonia. Angĩkorwo eka atĩ. Tũmakonia. Kana ũgoka na iria cia gũkuo. Ona hĩndĩ ona hĩndĩ ĩyo mathiko magacererwo nĩgetha mũkorwo mwebanga. No nĩ mwe mũtithiaga. Tigai ũrimũ. Andũ nĩ marore aciari Rĩrĩ marĩ tiga muoyo. kũingĩra ngari kana ndege ũrorete Dubai, ũrorete Canada, ũrorete Israeli, na kwanyu nginya mũciĩ mũciari ndarĩ arĩa. Nginya Amborore rũrĩrĩ mũciari. Gũtirĩ. Amborore mũciari. Reke ambe arĩe nĩgetha kĩrathimo gĩũke. Tiga gũcaragia atĩ ngomi kana ngai ngoma iria ciakuire nĩgetha iko icio kũrathime. Reke ũrathimwo wĩ muoyo nĩ Ngai. Cũcũ nĩ akũrathime wĩ muoyo. Kĩrĩa angĩkorwo gwĩ kĩũria, thiĩ ũmũrie muoyo. Tiga kũragia rĩrĩa mathire. Ũcio ndagũkũrathima. Ĩni mata mata makuo maragũtuĩra kũ? Hatirĩ. Hatirĩ. Ona itangĩkũrathima eko mũciĩ ndakũrathimire. Tũtigage ũrimũ. Hau nĩ hega. Tukĩrĩkĩrĩria mũhari ũcio wĩnana. Tarĩkĩrĩria. Ona mekage maũndũ mothe ma watho ũrĩa ndungata yakwa Musa yathire mekage. Exactly. Ĩni Musa, na Musa augĩte mũndũ mũndũ mũrogi ndageke atĩa? Ndakarekwo atũre. Nĩ tuge augire Musa augĩte Thĩinĩ wa mũtumia Thama. mũrogi ndagatũre. Rĩu ũragĩthiĩ kũrĩ andũ makuĩte magakwĩre atĩa? Wathiĩ kwĩ mũndũ mũgwakũragũrĩre cũcũ wanyu ekire atĩa? Tũikare kwĩ Ngai nĩgetha Ngai akũrathime. Mũigua andũ a media, ona inyuĩ mwĩ haha, o mũndũ mweri ũyũ mũthiĩ kwĩ aciari anyu akorwo me muoyo, na akorwo nĩ makuire ndĩ haha. Nĩ mũciari waku. Thank you. Na gũgĩthio kwerĩ gwa atumia na kwa Na mũthuri. gwathiĩ o kwerĩ. Hau nĩ bata Hau uge. Reke ngwĩre, na tũtige kũhenania, na tũrĩaria ũndũ ũyũ. Manjikũ, ona mũthuri waku angĩthiĩ kwanyu akome rĩ, no akome aheo kwa brother yaku akome. Na akorwo brother yaku ndakĩrĩ, athiĩ kwa neighbor akome, no kĩroke akanyue cai kwa O gwitũ. Ndahĩtĩtie. Ũcio nĩ mwana wa mami wanyu. Ũcio ti ũgĩkũyũ. Aca, tigai na ũgĩkũyũ nĩ kumaheni macio. Reke ngwĩre Wanjikũ, mũthoni wa mami wanyu na baba wanyu rĩ, nĩ ithe wa mwanake nĩ ithe wa mũthuri waku. Mwanake ũyũ ti mũthoni gwitũ. Mũthoni wao aracirie ũ? Ona gĩkũyũ rĩ, mwana nĩ aracagia. Aca. Mwana nĩ kũracio aracagĩrio. Nĩ ithe- nĩ Ũcio nĩ ithe. mwana. Ũcio nĩ mwana. Koguo e gwitũ, e kwao. Ngũrie atĩrĩrĩ ma. E kwĩ mũciari. Tareke ngũrie ũmũthĩ. Ke ngũrie na tũtige Reke gũtonyingĩ. twarie ma. Aciari aku rĩ, me mũrĩmo. Me kĩ? Me mũrĩmo. Baba na mami wanyu me kĩ? Me mũrĩmo. Tuge aciari aku. Na mũthuri waku Edward rĩ, e gũkũ. Athiĩ mũrĩmo. Na mũrĩmo ũmenye atĩrĩrĩ, ndũgĩkoma kwa neighbor. Nĩguo. Ũgũkoma, agũkoma kwao? Atĩ acoke Kenya. Agũkoma kwao? Ai, gũcoka kweherania. Ũtirĩ Kenya agũcoka. Rĩu rĩ, nĩ mbeca mwagĩire Atĩ mũgĩtĩa. Gĩkũyũ gĩtiĩtĩkĩrĩtie mwanake akarare kũrĩa agũranĩte. Aca, nĩ mbeca mwagĩire mũgĩtĩa tondũ waingĩra ngari yaho kenda gũthiĩ Nanyuki nĩ ũgũthiĩ na ũcoke. No mbere rĩ, gwathiaga atĩa? Mũthuri waku ti mũthoni wa mami wanyu. Aca, nĩ mwana Nĩ kũu. mwana wa mami wanyu. O ta ũrĩa we ũthiaga kwao, ũgathiĩ kwĩ mami wao, mami wanyu. Ũthiaga mwĩtaga mami? Ndĩmwĩtaga mami. Mwana Edward etaga baba wanyu atĩa? Baba. Mami wanyu? Mami. Nĩ waũ? Nĩ wa aciari acio. Twakĩrĩkia ũhoro ũcio. Aya. Ndeto ũguo nĩguo ĩhana. Nĩguo. Nĩ mwana, nĩ ũcio nĩ mwana. Thĩinĩ wa mũciĩ ũcio Wa mũciĩ ũcio. ahikanĩtie kana Mũndũ ahikĩte. ũtagĩrĩire kũkoma nĩ baba wa Edward oke akome kwanyu. Ĩni. Kũu nĩ ũthoni. Ĩni. No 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 rĩu mangĩgĩũka kũracia rĩ, ũtuke rĩ matigũkoma. Tigai gũtiga mũkĩherania. Nĩ makomaga. Hau hatirĩ moigaga anga nĩ thahu anga nĩ kĩ. Thahu wa kĩ? Thahu wa kĩ? Arĩa marathiĩ kaburi-inĩ na mathiĩ gũkoma kwanyu nĩ amena thahu. Ũthoni ndũrangarangagwo. Ũthoni ndũraragwo. Rĩrĩ rĩrĩ. Ũgĩtinde onawe reke twarie ma njĩgu. Mami wanyu atindage gwaku? Ai aca ningĩ. Kana atindage kũrĩa mũraranĩte? Mũtigũgĩcamba? Hau nĩ ũragwo ũthoni ndwĩkaga atĩa? Ndũrangarangagwo tondũ rĩu wagĩtindaga hau rĩ, o mũthenya nĩ ũkire nĩ ũtindire hau rĩ, ona ndũgĩcambia. Ona andũ matigũkĩmenya ũhũthũ waku. Rĩu hau nĩho andũ mendaga kũheana gĩtĩo. Itĩo. Ona gũkũ Nairobi matigokage mũno. Nyũmba nĩ nini. Nĩ tũcingo, tũikaraga 10 by 10. Nĩ ga 10 by 10. Tũgayanĩtie Na na mũthuri ya curtain. ta rĩu reke twarie ma. Ũkorwo rĩrĩ, na Ngai nĩ amũrathimĩte inyuĩ mwĩna tũnyũmba twanyu. Kanyũmba nĩ ka rumu ĩmwe, ona kana nĩ rumu igĩrĩ. Na rĩngĩ kaganju na kateng'i ona nĩ ona rũthingo. Tũtirakĩra ona rũthingo. Rũthingo rũrũ rũkoragwo mabati. Katũkiuge ũguo. Mwanake haha, Edward haha, na Wanjikũ, kana Mbogo, na Wanjikũ, Wanjikũ me yake. haha. Haha nao mwena ũyũ ũngĩ rĩ, Nĩ aciari. nĩo mũciari oka gũkoma. Aikare mweri ũmwe kana ĩrĩ, ona mũthuri agũkĩũra. Tondũ rĩrĩ, ona nĩ agakĩrio mũtumia nĩkĩ akuĩte. Aca. Ĩni. Mũciari arakĩrĩ Mũciari haha. akĩrĩ hau. Na rĩngĩ aciari angĩ ona ndarakoma aikara rũthingo-inĩ ũguo. Rĩu Na haha rĩu- pastor wamũhĩkahĩka mwĩre inũke rĩ. Nĩ Wamũhĩkahĩka mwĩre inũke rĩ, kĩu kĩu nĩ kĩrumi. Ũguo ndũramwenda. Aciari nĩ maikare aciari nĩ maikare mĩciĩ tũthiĩ kũmarora. Tũthiĩ kũmarora me Na twaikara mĩciĩ. mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ tũgathiĩ gwĩka atĩa? Kũmarora. Na rĩrĩa tũtarathiĩ tũgatũma kanyamũ na empe Na M-Pesa. makarĩaga. No ona tũtie ona matiahũkaga Nĩ matige gũka mũno. Angĩkorwo ti arwaru rĩ, nĩ maikare gĩcagi. Nĩguo. Ĩni. Ndeto ĩyo nĩ ya thakara. Ngwenda tũthome mabuku mangĩ merĩ ona mathaa maikara ĩ. Nĩ tũrĩkie ũhoro ũyũ. Tathoma ibuku rĩa Matendo ya Mĩtume gĩtagwo atĩa? Maũndũ ma Atũmwo. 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 Tathoma Atũmwo 19 mweri wa 18. Tathoma. Thĩinĩ wa Atũmwo. Ĩni 19. Anjikuririkana wakinya Atũmwo. Wanjikũ ndahumbĩrĩtie. Ona no ngũmbũragĩrie Bibilia ĩngĩ haha. Atũmwo 19 mũhari wa 18. Atũmwo 19 mweri wa 18 tathoma. Tathoma, ũrathoma? Andũ aingĩ arĩa metĩkĩririe makĩyũmĩrĩria na makiumbũra waganu wao matekũhitha. Andũ aingĩ Andũ aingĩ. Arĩa Tamba ũcoke hau thĩ hanini, tũcoke hau thĩ 18, twanjie 18 tũthome. 1917. 19 17. 17. Anjia. Rĩrĩa Ayahudi na Ayunani arĩa maatũũraga Efeso mamenyire ũhoro ũcio, othe makĩiyũrwo nĩ guoya, narĩo rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ rĩgĩtũũgĩrio. Rĩgĩtũũgĩrio, Andũ aingĩ arĩa metĩkirie makĩyumĩria na makiumbũra waganu wao makiumbũra waganu wao kũrĩa mathiaga kwaga kana arogi, Thiĩ na mbere. Matekũhitha. Matekũhitha. Andũ aingĩ arĩa maragũraga Mara o rĩu nĩ ibuku rĩa Ngai. Na ti na ti kũrĩa gũkũrũ, nĩ gũkũ kwerũ. Nĩ New Testament Arĩa ĩyo. Maragũraga. Magĩcokanĩrĩria mabuku mao. Magĩcoka nĩ mabuku marĩa mathomaga nyota nacio. Na makĩmacinĩra mbere ya Na andũ othe. Makĩmacinĩra mbere ya arutwo othe. Arĩa maragũra. Maragũraga. Maragũraga makĩinjiri ĩkĩingĩra. Koguo he hinya thĩinĩ wa Kristo ũkĩrĩte aragũri. Hallelujah. Ũkĩrĩte aragũri. Amen. Mũragũri ona angĩkũragũrĩra ndarĩ hinya. Andũ aya makĩhunjĩrio injiri ĩkĩingĩra thĩinĩ wao. Nĩ ithuĩ tũregete kũhunjia injiri ya ma, nĩkĩo andũ mathiĩ gũcaria kaingĩ, nĩkĩo mathiĩ gũcaria andũ makuire. No rĩu tũngĩmenya ũma rĩ, tũgũcokerera Kristo. Ũkuona andũ megũka kanitha kuga nĩ mũrogi, makĩanjia kumbũra ũrĩa mekaga Andũ atĩa. Aingĩ arĩa maragũraga. Maragũraga. Magĩcokanĩrĩria mabuku mao. Magĩcokania mabuku mao. Na makĩmacinĩra na mbere ya andũ makĩmacinĩra othe. Mbere ya andũ othe. Ĩni injiri ĩkĩingĩrĩre. Paulo ahunjirie injiri, andũ makĩhonokire, makĩanjia kũcina mabuku, makiuga ũrĩa maninaga mĩciĩ-inĩ, ũrĩa mathiaga kũgĩra cimba ciũke ciarie, metaga tũcũcũ na tũguka. Makĩanjia rĩu kũmenya ũguo twĩkaga tima. Noguo tiguo mũico, kwĩna Ngai wĩ hinya. Arabu Rĩrĩa matarire thogora wa mabuku macio, magĩkinyia nduramika 50,000. Andũ acio marĩ no no na no na kondo matongaga nĩ ũndũ wa andũ. Nĩma. Magarũgũragĩra andũ matonge matongete nginya mabuku maya matongete mũno. No rĩrĩa mamenyire ona mabuku maya marĩ ma thogora ũcio, ta imagine marĩ ma ngiri hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo ngiri mbeca igana cigana? Ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Niĩ ndakorire guka akĩrĩhwo ona ndakinyĩte aheagwo ciringi 2 Ndururu. Ndururu. Hĩndĩ ya 2. ndururu. Ĩ, ndururu, hĩndĩ ya ndururu. Na imagine hĩndĩ ĩyo tamenya ĩno nĩ mĩaka ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo. Mĩaka mĩaka ĩyo. Mĩaka nenda. Ũmenye atĩ kwana nĩ mahũthagĩra makiri kũrĩ andũ matongaga nĩ ũndũ wa andũ, Nĩ ũndũ wa ũragũri. Nĩ ũndũ wa kũragũra, magatonga nĩ arĩa angĩ, no mena thĩna. Rĩrĩa mamenyire ma atĩ Jesu nĩ ũringaga kĩama, magĩcokia mabuku mao na mbeca ciao. Mabuku macio ma goro. Magĩcicina. Magĩcicina. Arabu Aha. Aha, tuthome muhari ucio wa 19. Kaba Jesu, tigai gũthiĩ kũcaria ingĩ. Kaba Jesu, ehe. Andũ aingĩ arĩa mara twathoma hau. Kiugo kĩa Mwathani gĩkĩhunja mũno na njĩra ĩyo na gĩkĩgĩa na hinya. Gĩkĩgĩa na hinya, ehe. Thutha wa maũndũ macio mothe gwĩkĩka, Paũlũ agĩtua itua rĩa gũthiĩ Jerusalema, atukanĩrie atuĩkanĩirie Makedonia na Akia. Very good. Akiuga Paulo arĩkio- atĩrĩ, ndarĩkia gũkinya kũu, no nginya ngacoka thiĩ Roma. Ni ndakinya nona injiri nĩ kũhunja kũhunja. Ĩrahunja biũ. Nithuĩ tũregete. Ngoma ndarĩ hinya, mũrogi ndarĩ hinya, Ndarĩ. mũganga ndarĩ hinya. Ndarĩ. Igũrũ rĩa maothe kwĩna Kristo Jesu. Koguo maya mangĩ mothe nĩ makũhenio. Gũtirĩ kĩndũ ũkahenio atĩ Ngai ndareka. Ngai nĩ areka, araringa ciama, na nĩkĩo ndĩreria andũ mahuta ũira mahonete cancer. Nĩma. Nĩ Jesu mahonetie, ti magongona. Aca. Ti gwĩta cũcũ. Aca. Matigĩte ngari nĩ gũthiĩ kũragũra, matigĩte manyũmba nĩ gũthiĩ kũragũra. Mekĩirwo maũndũ macio nĩ kũmenya Kristo Nĩ Jesu. Hinya wa Kristo. Amen. Amen. Ta thoma maũndũ ma atũmwo ĩyo atũmwo ĩ 16 16 tũrĩkie. 16 16. Thĩinĩ Na ũkĩnjia 15 nĩ wega. Right. Thĩinĩ wa atũmwo 16, Ĩrauga mũthikĩrĩria atĩa? ũndũ na mwĩroreri, tũthome kuma harĩa mũhari wa 15. Ĩrauga atĩa? Rĩrĩa we na andũ a nyũmba yake mabatithirio rĩ, nĩatũnyitire ũgeni gwake mũciĩ, agĩtwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩ muonete atĩ nĩ njĩtĩkĩtie Mwathani rĩ, ũkai mũikarage nyũmba gwakwa. Mũngĩona nĩ njĩtĩkĩtie Mwathani. Mwathani. Mwathani, rĩu nĩ mũndũ wagarũrũka, ehe, mũke mũikarage nyũmba gwa gwakwa. Arabu Nake agĩtũringĩrĩria tũthiĩ. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ harĩa hahoyagĩrwo Ngai, nĩ twatũngirwo nĩ mũirĩtu warĩ ngombo. Warĩ ngombo. Na nĩ arĩ na roho wa kũragũra. Wa kũragũra, ehe. Nake nĩ atũmaga ene enewe meyonere mbeca nyingĩ Wanjikũ, mũno. Kũrĩ andũ matongete nĩ andũ, kũrĩ andũ matongete nĩ kĩ? Nĩ andũ. Matongete nĩ andũ, ũkeragwo nĩ ũragũrĩrwo na nĩ mũndũ enda gũtonga, agatonga nĩ ũndũ waku. Atĩ Mũirĩtu ũyũ warĩ ngombo no atũmĩte andũ matonge nĩ kũmaragũrĩra. Nake nĩ atũmaga enewe meyonere mbeca nyingĩ Ĩni, mũno kũrĩa nĩ ũndũ wa ũragũri nĩ ũndũ wa wake. ũragũri rĩ, andũ acio Aya. Magatonga. Magatonga kũragũra. Aya. Okay. Kũrĩ andũ matongaga nĩ angĩ, makerwo ngane ũka ũkangũri ngwĩre kĩrĩa kĩkũrĩaga, ũkangwĩre ũkangwĩre, no ndaragũteithia. Ona ũngĩrora ma gũtirĩ ũteithio wĩnaguo. No kwĩrwo tu werwo. Ĩni. Warwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ũtirĩ solution. Ndũĩ maũndũ mothe. Maũndũ mothe nĩ Jesu. Jesu nĩwe maũndũ mothe, tondũ wamwĩtĩkia, ta rĩu mũndũ ũyũ macemania na Paulo aumĩte no aumĩte aumĩte kũragũra Yeah. na nĩ atũmĩte andũ acio matonge mũno Nĩguo. no rĩrĩa macemanirie na Paulo Ehe. nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ Yes. ĩtĩkia Jesu Amen. ĩtĩkia Jesu no mwĩhoke wiki nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega akwehererie mothe marĩa moru. Amen. Ũyũ nĩ kũragũra Nĩguo. na agatũma andũ magĩe indo magatonga nyũmba ĩyo Yeah. tondũ andũ mangĩokire kũu arĩ ngombo rĩmwe na arĩ ngombo Arĩ ngombo. araragũra no nĩ ngo Nĩ ngombo. Ehe. atũma angĩ matonge Yeah. No we agatigwo we agatigwo na thĩna Na- no rĩrĩa mũirĩtu ũcio macemania na Paulo Mũirĩtu ũcio Paulo akĩanjia injiri Yeah. akĩmũhunjĩria tathikĩrĩria Mũirĩtu ũcio akĩrũmĩrĩra Paũlũ hamwe na ithuĩ Ehe. akĩanagĩrĩra atĩrĩ akĩanagĩrĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ ndungata cia andũ aya Ngai nĩ ndungata cia Ngai Ũrĩa ũrĩ ũrĩa wĩ mũno. muoyo Ngai arogocwo Amen. no na nginya ngoma na aragũri na arogi nĩ moĩ kwĩ Ngai Maragũra, nĩguo. aya akĩmenya Yeah. niĩ onakorwo nĩ ndũraga ndagũraga niĩ ndĩ na hinya ta ũyũ Yeah. koguo kwĩna hinya thĩinĩ wa Kristo Hallelujah. akĩmatambũra Yes. nĩ ndungata cia Ngai Ndungata cia Ngai ũrĩa wĩ Amen. igũrũ mũno Ehe. na maramũhe ũhoro wa njĩra ya ũrĩa mũngĩhonokio ũrĩa mũngĩhonokio Nĩguo. Nĩ mũragũri ũrĩa aruta ciugo icio. Ĩni ĩni Okay. ĩni Eh. ũrĩa mũngĩhonoka koguo Yeah. matiahonoketio thĩna-inĩ Acio. thĩna ndwathirĩte marĩ o ngombo cia thĩna. Nĩguo. Ehe. Mũirĩtu ũcio agĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo Ehe. mĩthenya mĩingĩ Ehe. marigĩrĩrio-inĩ Ehe. Paũlũ agĩthirĩka mũno Ehe. nginya akĩhũgũkĩra roho ũcio akĩwĩra atĩrĩ Ehe. ndagwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Aumaga Kristo. Paulo akiugaga nĩ andũ mena hinya wa Ngai aya Yeah. no Paulo athiaga na mbere akiuga ũyũ ano mamũteithie rĩu koguo we nĩ anjirie gwĩtĩkĩra Yeah. Paulo akĩigua inegene akĩhũgũra akĩmwĩra ndagwatha thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ume thĩinĩ ume wake thĩinĩ wake o hĩndĩ ĩyo roho ũcio ũkĩmuma ũkiuma koguo Koguo kwĩna hinya ũnyamũ ũyũ nĩ kĩroho nĩ kĩroho inyuĩ ngwĩrire ngwĩrire is a spirit Nĩguo. nĩ spirit Yeah. no ĩngĩkemerwo ndĩ yumaga na ĩgathira Nĩguo. ndĩrĩ hinya koguo ĩgĩkemerwo nĩ Paulo Nĩguo. na ĩkiuma Koguo ona rĩu nĩo Paulo agĩtũmire ikio thĩinĩ Yeah. wakorwo amenyekire agĩtũmire Paulo gũhũ nĩ ũndũ wa mũhiki ũyũ Yeah. tondũ mũhiki ũyũ rĩrĩa ngome Okay. yeririo andũ aya nĩ mamenya nĩ mathĩna nĩ mathĩna magĩthĩna mũragũri agĩthiĩ Yeah. ũrĩa ũtũmaga matonge na mamũtuĩte Nĩguo. ngombo Nĩguo. ona ndarĩ kĩndũ Yeah. nake akĩmenya niĩ ona ũndũ mũtũramũhũthagĩra kwĩna hinya ũkĩrĩte hinya wakwa Hallelujah. na niĩ hinya ũcio nĩguo nguma thutha Nĩguo. akiuma Paulo thutha Yeah. nake Paulo agĩkemera pepo ĩrarĩ thĩinĩ wake Yeah. yarĩkia kuma mũirĩtu agĩtigwo arĩ mũhonoku Nĩguo. koguo ndĩrakuga atĩrĩrĩ Yes. twetĩkia Jesu na twarũgama na Jesu tige tũtigĩtĩkie Ngai komete Nĩguo. twĩtĩkie Ngai ũrĩ muoyo Hallelujah. nĩegũtũhonokia Amen. na nĩegũtũrathima Amen. Ngai tũhoere andũ Wow. Jehova Ngai mũthingu na Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha tũka mbere yaku mũthamaki mwega tũragũcokeria ngatho na tũgakwambĩra tũgagũtũgĩria nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa mũthĩ mũthamaki mwega twaigua kiugo gĩaku Ngai atĩ mwathani wĩna hinya igũrũ ya maũndũ mothe gũtirĩ Ngai na gũtirĩ onao kana nĩ mũndũ mũgo kana nĩ mũragũri wĩna hinya igũrũ ya Kristo nĩ tondũ Paulo rĩrĩa onire mũirĩtu atũire aragũraga rĩrĩa akemeire roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wake mũirĩtu ũcio akĩhonoka na agĩkuma akiuma Jesu thutha kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarega maroho ma andũ makuĩte nĩ twarega maroho ma andũ arĩa mokĩragia ngoma iria ikomete nĩ twarega maroho macio maninaga andũ twahoya Ngai ũrathime andũ aku ũmambararie na ũmeke maũndũ mega twahoera mĩciĩ ya andũ aku twahoera nyũmba cia andũ aku Ngai ũcirathime arĩa arwaru ũmahonie arĩa matarĩ wĩra ũmahe arĩa matarĩ mĩciĩ Ngai ũmahe ona arĩa Ngai arwaru ũmahonie nĩ tondũ guoko gwaku gwatha kwĩna hinya na kwĩna ũhoti igũrũ ya maũndũ mothe twahoera bũrũri witũ wa Kenya na twahoera famĩlĩ ciothe Ngai ũciririkane no meke maũndũ mega wega-inĩ waku Baba na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoera na twetĩkia. Amen. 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 Nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoka atĩ we nĩ wagunĩka o kũgunĩka nĩ ngũkorwo ngĩcokereria niĩ Kanya ka Ndeto thĩinĩ wa Mwangaza wa Neno FM athiĩ na mbere na gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Oho mwĩroreri wa Kĩheo TV ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩtĩkĩria ndungata ya Ngai akorwo akĩehera thĩinĩ wa mĩtambo no nĩ tũkuoya ndũmĩrĩri ciaku koguo ndũkae gũkorwo ũkĩaga gũtũma ndũmĩrĩri thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩa gwa Kĩheo TV Facebook mwena wa live ya streaming twĩ live na oho mwena wa YouTube twĩ live oho mwena wa app ya kiugo kĩa muoyo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuoya ndũmĩrĩri yaku. Wa Kiheo TV, na ngakihoka ati ni wagĩa na kanya ga gukorwo ukigayana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo. Na ngatho cia mwanya ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai, oro ũndũ ũmwe na mũruna wakwa wa Njikũ wa Kinyanjui, nĩ ngatho cia mwanya. Rĩu niĩ njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kiheo TV ngorwo ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria ũtũmĩte gũkũ gwa Kiheo TV Facebook na oho mwena wa YouTube ya Kiheo TV. No ngũkorwo ngĩoya ciũria ciaku, na oho mwena wa post itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumamothi nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio ciothe. Koguo kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo na mũthenya wa ũmũthĩ, ndereti ĩrĩa yuma ho, korwo na kanya ga gũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩthathaũrĩrwo makĩria. Mwĩroreri wa Kiheo TV, kanya ti kangĩ, kanya nĩ gaka ga gũkorwo ũkĩoya kana ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku gũkũ gwa Kiheo TV Facebook, na nĩ ngũkorwo ngĩciamũkĩra. Njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kiheo TV ngorwo ngĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe go thĩinĩ wa ndũmĩrĩri iria wakorwo ũgĩtũma ndĩ mwena wa Facebook ya Kiheo TV. Ndenda kwambĩrĩria na andũ arĩa megũkorwo makorwo magĩ stream mwena wa live ya Kiheo TV Facebook, na ngakĩona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ makĩria. Na ngĩambĩrĩria ndũmĩrĩri iria twĩ nacio nĩ atĩ Nancy Bushi ũraiga amen amen, ũgakiuga ũratwĩrorera wĩ kũrĩa diaspora, thengiũ mũno. Mũndũ gwĩtwo James Kamau ugakiuga, "Pastor, unapenda kuongea ukweli, ndo maana nakupenda." Thengio mũno mũndũ gwĩtwo James Kamau. Betty Kasarani ugakiuga, "Phyllis Mbogo, ngeithiria my spiritual dad Bishop Edward Mwai." Thengio mũno Betty Kasarani, na ugakiuga atĩrĩrĩ, "Mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ." Asanti sana. Oho ugakiuga atĩrĩrĩ, "Yes, warathimwo ririkana mũciari." Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Betty Kasarani. Na ngakiona oho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, "Mũndũ arathĩrwo nĩ Ngai ahingia aririkane baba wake wa kĩroho." Asanti sana Betty Kasarani. Purity Mugo ugakiuga watching live from urakiuga we live diaspora, na ugakiuga "Powerful sermon." Thengio mũno Purity Mugo. Betty Kasarani oho ugakiuga, "Ngomi nĩ irekwo ikome." Thengio mũno Betty Kasarani, na ugakiuga nĩ kaba gwĩka ũrĩa Ngai atwathĩte. Asanti sana Betty Kasarani. Nancy Bushi ugakiuga, "Powerful sermon, nĩ ndarathimwo na nĩ nderuta ũndũ." Thengio mũno. Oho ugakiuga amen amen. Edith Irene ugakiuga amen amen, ugakiuga ũratwĩrorera wĩ mwena wa bypass Rwai, asanti sana. Sheri Duati ugakiuga, "Ndereti Ngai nĩ athũire arogi na aragũri, ĩnyitĩte kũnyita." Asanti sana, na ũgakiuga atĩrĩrĩ, "Daddy, Ngai akũrathime nĩ gũtũrĩithia na kiugo kĩega na gũtũhe motaro na morutani mega." Nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Sheri Duati, asanti sana. Agakĩona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Martin Ng'aro ũgakiuga wĩ mwena wa Kimbo Matangi, nĩ warathimwo na nĩ wathoma ũndũ, asanti sana. Teresia wa Maish ugakiuga amen amen. Sheri Duati ugakiuga, "Powerful word and teaching, all glory to Jehovah." Asanti sana. Oho Sheri Duati ugakiuga atĩrĩrĩ, "Magongona ma kũrutwo nĩ andũ mehithĩte ũtukũ na kwĩna nduma ti ma Ngai, nĩ ma ngoma." Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Sheri Duati nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Pastor Omoke Boniface ũgakiuga tuwe hamwe mũno kuma Jesus Winner Ministry Moro. Asanti sana Pastor Omoke Boniface we Jesus Winner Ministry Moro. Kamjoro Kajeri ũgakiuga, "Tuko ndani hadi tamati," na ũgagĩkĩra emoji cia moto. Thank you so much. Teresia wa Maisha ũgakiuga nĩ warathimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mary Mera ũgakiuga, "Mũrogi agĩrĩire o gũkua." Asanti sana. Ngakiona mũndũ gwĩtwo Matanya Mwaura Darius ũgakiuga, "The topic is awesome." Thank you mũno. Teresia wa Maisha ũgakiuga, "Watching live," na nĩ warathimwo. Thank you mũno. Esther Nyamu Nyamu ũgakiuga, "Twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ," na nĩ warathimwo. Thank you mũno. Sheri Duati, ngagĩkuona oro rĩngĩ, ũgakiuga wĩkuo proper. Thank you so much. Matanya Mwaura ũgakiuga, "Present sana," wĩ kũrĩa Doha, land of Ishmael. Asante sana. Sheri Duati ugakiuga, "Greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Mwai and the entire JWM pastoral team." Ugakiuga, "More grace and long life for your great zeal to serve God and spread his gospel." Thank you muno Sheri Duati. Kamjoro Kajeri ugakiuga, "Tunde sana." Thank you muno. Magi Ima ugakiuga, "Amen and amen, our spiritual daddy." Thank you muno. Mundu ũngĩ ũgwĩtwo Jennifer Maina ũgakiuga amen amen na nĩ warathimwo, asanti sana. Shiko wa Macharia ũgakiuga amen. Ann Waithera ũgakiuga amen amen. Samuel Maina Mataiga ũgakiuga good morning na nĩ warathimwo, asanti sana. Gold Kareb ũgakiuga amen. Pastor David Githuka ũgakiuga dadi amekuwa wa baraka sana, thengiũ mũno David Githuka. Ann Waithera ũgakiuga amen. Dorcas Mash ũgakiuga haleluya, ũgakiuga amen. Kate Mwas ũgakiuga amen amen. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Njoroge Dorcas ũgakiuga happy Father's Day in advance, asante sana Njoroge Dorcas. Ann Mwangi ũgakiuga blessed we are, I love the teachings, asante sana Ann Mwangi. Kezia Wanjiru ũgakiuga praise God, ũgakiuga amen, ũgakiuga watching from Tafom Kitengela, thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kezia Wanjiru. Dorcas Mash ũgakiuga ũraerorera wĩ kũrĩa Thika Makongeni na ũgakiuga well represented, asante. AC Daniel ũgakiuga amen amen. Dorcas Mash ũgakiuga watching live from Thika Makongeni, thengio mũno. Heho Karanja ũgakiuga good morning, ũgakiuga wĩ kũrĩa mwena wa Nyasafa, tuned sana, thengio mũno. Nancy Karimi ũgakiuga our spiritual daddy, asanti sana. David Githuka ũgakiuga with you from Lanet, thengio mũno David Githuka wĩ kũrĩa Lanet, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kaferian Maina ũgakiuga nĩguo daddy, andũ nĩ matige kũrongoria maroho ma andũ makuire tene, na ũgakiuga nĩ Pastor Eliud Maina kuma Gatũndũ, thengio mũno Safidian Maina ũgakiuga nĩguo daddy, andũ nĩ matige kũrongoria maroho ma andũ makuire tene, na ũgakiuga ũyũ nĩ Pastor Eliud Maina kuma Gatũndũ, thengio mũno. Ngakiona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Sheri Duarte ũgakiuga twĩ hamwe mũno, thengio mũno, na ũgakiuga Jehova nĩwe ũtwamũraga na agatũtheria, asanti sana. Shiko wa Macharia ũgakiuga nĩguo daddy, ũgakiuga sahi my daddy aha home amesema mfuko iko sawa. Thengio mũno Shiko wa Macharia wakiuga nĩguo daddy, ati sahi my daddy home amesema mfuko iko sawa, thengio mũno. Magi Waithaka ũgakiuga amen amen. Njoroge Dorcas ũgakiuga my spiritual daddy, ũrathimwo mũno, asanti sana. Sheri Duarte ngagĩkuona oro rĩngĩ ũgakiuga woi makaba kwaga kũgĩa na mwĩtĩo na kũnyarara aciari arĩa matũciarire, asanti sana. No tondũ ũroiga atĩrĩrĩ, na magĩtũrera tondũ gwĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao nĩguo matũrathime. Thengiũ mũno Sheri Duarte nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri njega waiga woima kaba kwaga kũgĩa na mwĩtĩo na kwaga kũnyarara aciari arĩa matũciarire na magĩtũrera tondũ gwĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao nĩguo matũrathime. Thengiũ mũno ndũmĩrĩri njega kuma gwĩ Sheri Duarte. Ngakiona mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Kimani ũgakiuga true, hapo ni ukweli kabisa daddy, asanti sana. Mwarĩ wa Kangarũ ũgakiuga watching, thengio mũno. Dorcas Mash ũgakiuga atĩrĩrĩ, ĩ naguo mũciĩ ũngĩthira nũ? Nĩ kĩũria kĩũrio nĩ Dorcas Mash atĩ ĩ naguo mũciĩ ũngĩthira nũ? Haya, thengio mũno Dorcas Mash nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Kate Mash ũgakiuga very powerful, asanti sana. Kate Mash oho ũkaiga atĩrĩrĩ, I love this message, thank you daddy. Thengio mũno Kate Mwas nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Matanya Mwaura Ngai kuona oro rĩngĩ ũgakiuga mĩtambo-inĩ mũno, thengio mũno. Sheri Duarte oho ũgakiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athũire andũ arĩa mathiaga kũragũra na nĩ mahithagĩra ũthiũ wake, tũtigage gũthiĩ gũcaria irĩra cia andũ arĩa makuire, no tũrũmagĩrĩre kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Thengio mũno. Jennifer Maina ũgakiuga tuko pamoja sana, thengio mũno. Sheri Duarte ũgakiuga atĩrĩrĩ, kabisa daddy, tũcarie kĩrathimo kĩa aciari rĩrĩa marĩ muoyo, asanti sana. Kezia Kimani ũgakiuga very powerful, na ũhoro ũcio wĩgiĩ kũrora aciari. Ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Matanya Moro agakiuga reke tũrore aciari aitũ rĩrĩa marĩ muoyo, asanti sana. Martin Ng'arũ ũgakiuga ĩ hau ha kũrora aciari nĩ ma, na tũrore aciari a mĩena yerĩ, thengio mũno Martin Ng'arũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Teresia wa Maisha ũgakiuga mũndũ wa nja mũrogi ndakarekwo atũre muoyo, thengio mũno. Kezia Kimani ũgakiuga mataro mega kuma kũrĩ our dad, thengio mũno Kezia Kimani. Nancy Mugi ũgakiuga wise teachings from my daddy, I'm happy watching, asanti sana. Sheri Duarte ũgakiuga Ngai ndendete mũtumia mũrogi tondũ nĩ thũ ya itũra. Thengiũ mũno Sheri Ndwati nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Kezia Kimani ũgakiuga twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ na nĩ ũrathimĩtwo. Aha, oho Sheri Ndwati ũgakiuga kwĩ hinya thĩinĩ wa Kristo na ũrĩkĩtie, aha, na aha, ũkĩrĩte ũragũri na ũrogi. Ngai nĩekaga na akaringa ciama. Thengiũ mũno. Grace Gĩcũhĩ ũgakiuga ũrutani mwega mũno dadi, nĩ ndarathimwo rũcinĩ. Teresia wa Maisha ũgakiuga nĩma nĩ kiugo kĩa muoyo, asanti sana. Sheri Ndwati, Ngai kuonoro rĩngĩ, ũgakiuga andũ a Ngai nĩ kaba gũtĩa na kwenda aciari itũ tondũ nĩo Ngai witũ wa kerĩ. Nancy Bush ũgakiuga nĩguo Ngai, ũgakiuga, ngakĩona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jennifer Maina ugakiuga amen amen. Kezia Wanjiru ugakiuga tunde sana. Teresia wa Maisha ugakiuga niĩ nĩ ndarathimwo makĩria. Kamjoro Kajeri ugakiuga locked wĩ kũrĩa mwena wa Jikaze Massive, Laikipia County, ugakiuga nĩ warathimwo, thengiũ mũno. Esther Nyamu Nyamu ugakiuga wĩ mwena wa Kasarani Santon, nĩ warathimwo, asanti sana. Fresh ya Favor ugakiuga twĩ hamwe mũno, asanti sana. Sheri Ndwati ugakiuga andũ a Ngai rekei tũteithagie aciari itũ rĩrĩa me muoyo nĩgetha matũrathime me muoyo, asanti sana. Beth Mwatha wĩ kũrĩa mwena wa Bypass ugakiuga tunde sana, thengiũ mũno. Betty Kasarani ugakiuga thakame ya Jesu ĩna hinya, asanti sana. Benjamin Kimani ugakiuga amen amen. Na Nyuki nĩ warathimwo mũno.